Kinyire 7. Class 7 ũgĩtigana na kĩo watigire gĩthomo nĩkĩ? Ndarĩ na thĩna wa maitho hĩndĩ ĩyo. Oh, no nĩ wacokire ũkĩhona thutha ũcio. Ĩĩ. Watigana Rĩu atigana na gĩthomo maitho roho wahonire. Koguo gĩthomo nĩkĩo gĩagĩkũgiaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ waima kũu nĩ ũgũcoka ũthiĩ kũruta wĩra kũ? Rĩu rĩ, ndanjirie o kũu ciĩbarũa ũguo kũgeria kũhaca ũguo. Rĩu nderirwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ngageria kũrutanga wĩra, maitho rĩ nĩ mathiaga ũguo. Ũgathiĩ wonete, ũgathiĩ wonete. Kariũki nĩ ũrongerera cumbĩ we. Okĩte, rĩu rĩ, o ũrĩa mũngĩcemania na mũndũ, no gũkũ rĩu. Gũkũ tũrĩ? Ĩĩ gũkũ tũrĩ. Ĩĩ. Kwarĩ na handũ na macakaya na haha cũcũ. Cũcũ wanyu akuĩte? Ĩĩ rĩu cũcũ tũngĩta mũthuri wake rĩ, marĩ ithe ũmwe na guka mwene mũgũnda ũyũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, aimĩte o kũu Kangema. We akiuma Kangema wa Irimũ agĩũka Macakaya. Agĩũka Macakaya. Haya nawe wĩ Macakaya-inĩ. Na niĩ ndĩ Macakaya. Gũgũthiĩ atĩa? Rĩu gũgũthiĩ atĩrĩrĩ, rĩu aroka akaiga ndĩrenda mũndũ. Nawe nĩ ũrenda mũndũ? Niĩ nĩ ndĩrenda mũndũ. Ehe. Akĩoneka karĩ guo karĩ guo gũgĩkinya thaa 5. Hwainĩ? Ĩni. Rĩu hwainĩ ũcio. Rĩu aikarire wiki ĩno. Ĩmwe. Ĩmwe akĩnjĩra agĩra ngu. Ndacokire. Nĩguo rĩu ndacokire ngĩona ajali. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ waigua nĩguo ũrĩa gwathiĩ? Nĩ wiki. Ĩĩ, Kariũki nĩ athiĩ Macakaya-inĩ. Athiĩ Macakaya-inĩ rĩ, athiĩ ona mũhiki. Mũhiki amwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twendana. Hĩndĩ ĩyo okire nĩ ũgũtamũra. Wega biũ wiki ĩyo yothe. Hau no nginya. Gũtamũra nĩ kwao. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mboko ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Mũrang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gũkũ gwĩtagwo Mũrarandia kana itũra rĩtagwo atĩa? Ĩĩ Mũrarandia. Kairici? Kairici. Kairici. Ihiga-inĩ. Gũkũ gwĩtagwo Ihiga-inĩ nĩkuo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ mokoragwo makĩrera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Nĩkĩo twĩtagwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũheaga mweke mũndũ mweke wa kwĩyaria. Gũkũ gũtirumana, gũkorwo na mũndũ ũrarumana ũcio ti witũ. Twendaga gũthikĩrĩria only positive vibes nĩgetha mũtũrĩre wothe ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra. Twĩtĩkĩtie atĩrĩ, atĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo akagatha. Wahanda wega noguo ũkagetha, wahanda ũru noguo ũkagetha, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Thĩinĩ wa gũkũra twamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũikarĩire kamũtĩ twĩna CEO wa Train Africa Mr Simon. Simon kwerwo atĩa? Ndĩna kaũru. Ĩĩ. Ndwakĩndehe kũndũ rĩu kũngĩ thĩiniĩ biũ. Gũkũ nĩ interior, gũkũ gũtirĩ ngari ĩngĩkinya. Na nĩwona harĩa hena karĩma? Ĩĩ. Karĩa na Gĩtĩ getagwo atĩa? Karĩma karĩa Gwa getagwo Kĩano. Ga gwa Kĩano. Dr. O kũu nĩkuo kwa Dr. Kĩano. Ngai. Ah, okay. Kũu twĩ kũndũ thĩiniĩ mũno. Ĩĩ. Haha tũrĩ gũkũ tũrĩ ngari nĩ ĩrĩ yakinya? Ĩgoka nginya gũkũ nja? Aca. Kuma rĩrĩa waciarirwo ndũrona ngari gũkũ? Aca. No rĩu nĩ hĩndĩ bara ĩyo ĩrathondekirwo nĩ Mr. Ndĩndĩ. Ĩĩ. Ĩrakorwo ngari ĩyo yaku nĩ yakinya hau. Ĩĩ. No gũkũ mũciĩ gũtirĩ ngari ndĩrĩ yoka. Aca ndĩrĩ yoka. Kuma rĩrĩa aciarirwo ndarĩ ona ngari kwao mũciĩ. Ona nĩũĩ ona haha gũtirĩ kũndũ ũngĩgera. Ĩĩ kũgera Kana ingĩ. kũrĩa twatigairie twoka nayo rĩ. Ĩĩ. Nĩ kũraihu mũno. Ehe. Rĩu nĩwona ũrĩa rĩu gũkũ agagĩkinya ta rũciũ hwaĩ-inĩ. Tiguo? Mũndũ nĩ mũndũ nĩ amenyagĩra handũ harĩa. Tarĩu ũyũ nĩ amenyerete gũikara gũkũ. Tarĩu ũyũ na gũthiĩ harĩa ha Dr. Kĩano ũngĩhũthĩra ndagĩka cigana? Harĩa nĩ ũrathiĩ harĩa? Nĩ ta ndagĩka cigana kuma haha gũthiĩ ho? Harĩa? Nĩ ta ithaa rĩmwe. Ithaa rĩmwe akorwo e harĩa. No we ũrona gwĩ kũnene. Tũgeithie Simon. Itanageithia mwĩroreri, ngeithi nyingĩ nĩndĩratũmirwo nĩ cũcũ witũ, kũmũcerera aranjĩra ngũgeithie mũno, mũtumia ũrĩa wa kũrĩa Nyĩrĩ, mũ charismatic. Anjĩra ũthiĩ ũmũcerere, tiga kũrekagia atumia acio akũrũ. Nĩngũthiĩ kũmũcerera. Niĩ nĩnjũĩ kũrĩa irathimo ikoragwo irĩ. Irathimo ciao, koguo ndĩna ngeithi ciake. Mũthenya wa Monday twarĩ na bishofu Edward Mwai, Apostle, na arata ake na makĩnjĩra ngũgeithie mũno na wĩroragĩrwo niĩ ndĩramakire kuona wĩroragĩrwo kĩna nĩ Kalenjin. Yani nĩ maiguaga no matingĩaria Gĩkũyũ kĩu twaragia nakĩo. Manjĩra mũno ngũgeithie mũno mũno na anga andũ nĩ mahũraga monaga ta itakinyagia ngeithi. Monica ũrĩa wa Njerumani twarĩ nake na akĩnjĩra onake ngũgeithie. Nĩ andũ aingĩ mũno manjĩrĩte, akina Shiko witũ, na Shiko akanjĩra atĩrĩrĩ, ona arageria gũgũtũmĩra 5,000 ĩ, ũkĩona kana nĩ ũkũmũhũrĩra back. Ndanandũmĩra. Aca, ũrandĩkire atĩrĩ, "Wow, thank you." Ndiandũmĩire. I swear Shiko nĩguo anjĩrire. Na ndĩramwĩra no nginya tuonane. He mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Sara. Sara Kariũki nake anjĩrire ngũgeithie ũguo. Anjĩrirwo thimũ iria woyaga mũno ĩ, tondũ magĩcemania kũrĩa nja nĩ marangagia rĩ. Ndwakuoya ya Rosemary Kaigai, na ndwakuoya ya Dorcas Wairimu, na ya Jane wa Mũika. Ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩ mongerere kĩrĩa marutaga. Ĩ ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, we have to support them. Rĩmwe sometimes rĩmwe rĩu ta tũgũkũ gĩcagi, ta rĩu gũkũ rĩu gũkũ twĩ macinani interior mũno. Ithuĩ na nĩguo tũkũdiscussaga atĩ na Steve. Ndũngĩoya mũndũ ũmũige call station ũmũnengere raini ĩno oyage. Ona nĩ tũgũbatara secretary nĩgetha akanjĩraga ũyũ nĩ ahũrire kwendaga ona kwendaga ona, nĩgetha at least nĩgetha mafans maitũ matua kwenda gũtũkinyĩra magagĩtũkinyĩra. Ndaria ũndũ ũcio kamera-inĩ tondũ nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno ciaku. Andũ aingĩ nĩ marageria ũrĩa mangĩgũkinyĩra. Ũmenye ti andũ othe manjĩhokete. Na nĩ marenda gũgũkinyĩra ũguo. Na kũrĩ andũ angĩ bado Ngũgĩ mahocetie ũteithio wao. Atĩ moĩ Ngai agokĩra harĩ we. Kũhetũkĩra Ngũgĩ wa Karanja. Ona ti niĩ. Ngũgĩ wa Karanja. So, ndiũĩ ũrĩa ũgwĩka call station yaku. Nĩ tũkũmĩthondeka, we need a secretary nĩgetha oke akĩrute wĩra ũcio. Gĩtũgeithie rĩu nĩgetha twambĩrĩrie. Mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja harĩa ũrĩ, nĩ ndakũgeithia mũno mũno mũno. Njĩtagwo Simon Mwangi, ndutaga wĩra na kambuni ya Terrain Africa. Na haha ndĩ mwena wa kũndũ gwĩtagwo Mũrarandia, Kahiga-inĩ. Kairisi Ihiga-inĩ. Kairisi Ihiga-inĩ. Nĩkuo tũrĩ, tuoka gũteithia mũthuri ũyũ, tũronire rũgano rwake na rũrahutia mũno. Na niĩ ndamwĩrire, thiri ya kũrathimwo na thiri ya gũikara na ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũikara ũkenete nĩ gũteithagia arĩa marabatara gũteithio, auma na thome, moke magũteithie we. Acio nĩ wega, teithia ũrĩa ũbatiĩ gũteithio. That's the secret. No mũrendia mĩgũnda, ũyũ etagwo Simon Mwangi, kambuni yake ĩtagwo Terrain Africa, tiga Terrain Africa. Uga Terrain. Terrain. Terrain Africa. Terrain Africa. Terrain Africa. Na no mũrendia mĩgũnda? No tũrendia mĩgũnda mũno Ngũgĩ. Na nĩ tũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ ciama. Hena kĩama ndiũĩ kana nĩ gĩa kanitha gĩa kuma kũrĩa kwanyu Kĩmende na manjĩrie ona ngũgeithie. Nĩ mokĩte kĩu gĩa kanitha rĩna rĩtwa very funny. Nĩ marokire mũno na maraigithia na ithuĩ, na nĩ tũkũmacokeria ngatho harĩa hothe mũrĩ. Twĩna kĩama kĩngĩ kĩrokire kĩreĩta Juja Effort, nĩ tũkũmacokeria ngatho mũno. Twĩna kĩama gĩa sub county ya Cianda. Kũrĩa Cianda ward rĩ, sub county nĩ kũrĩa kwarĩ ũrĩa aciarĩirwo na nĩ gũika gwake Njenga Karume. Mokĩte marĩ andũ 400 a boda boda kũ-invest na kambuni ya Terrain Africa, ngamacokeria ngatho. Ciama nĩ nyingĩ mũno ciũkĩte, ingĩ ciĩna marĩtwa funny, you know, othe nĩ tũmanyitĩte ũgeni mũno na tũkamera na tũgũthiĩ na mbere. Kĩama tũtimendagĩria tũtamathomithĩtie ũhoro wĩgiĩ kũigithia. Rĩu thaa ici project njerũ, mwĩna mũgũnda mwerũ. Twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Liberty Gardens. Liberty Gardens Garden nĩ mũgũnda mũthaka mũno, nĩ red soil. Ndĩrageria kwĩra andũ mũtuĩke mũigithie na mũgũnda ũyũ, tondũ ona niĩ rĩ, mũgũnda ũcio nĩndĩrawĩigua ndĩna ownership yaguo, nĩ mwega mũno, wĩ harĩa Matu Kanyonyo. Na ndĩramera atĩrĩrĩ, ũngĩũka thĩinĩ harĩa Kanyonyo tu ona ũrie Liberty kana ũrie Kangonde, I swear nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkwĩrĩrwo. Ũngĩrora twarĩ na kũrĩ function ĩrarĩ kũrĩa kwa MCA, niĩ nĩndĩrahũrĩirwo nĩ one of Ũrĩa kaĩia magoti mene ira nĩ gĩaku Kariũki? Nĩ arĩkua. Nĩ gĩaku? Okay, thiĩ na mbere. Ũkwĩra maũndũ na iũndũ. Ehe. Harĩ one of the senior in the education sector, athiĩ kũu ĩ, nĩ aronire. Oya harĩa. Hoya. Wewe, rehe kĩu. Nĩathiĩ kĩo. Wewe, wakaba. Wewe, rehe, rehe. Nengera ũcio kĩgoti kĩene. Ũcio we. Ndakĩoire kĩgoti kĩene. Ndarora harĩa ndona. Aimba gwaku nyũmba. Ndũgũkĩigĩte bedroom. Nĩ tũgũthiĩ ho rĩu rĩ. Okorwo nĩ akĩnjona karendiwa. Ke harĩa. Rĩu rĩ, Liberty Garden ĩrĩ kuo. Rĩu nĩ waigua. Nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, madam ũyũ nĩ one of the senior in education sector. Niĩ akĩhũrĩra Akĩnjĩra nĩ ndona harĩa ũrenderia andũ, ithuĩ ndũĩ kwa MCA kũrarĩ na function, nĩ twatigire kwambĩtwo hama mũno na tũrera andũ mũgũnda ũyũ rĩ, ona wĩ bara nĩ ũroneka. Akĩnjĩra hĩ, ndwagĩcenjia kangonde yatuĩka runda. So andũ nĩ maraũiyũkirie na njĩra nene, noguo andũ marauga rĩ, noguo rĩ, rĩu wĩra wa ũrarutwo ũguo. Njokerie Bishop Kamura ngatho, nĩ agũrĩte broti cigana? Broti igĩrĩ. Igĩrĩ, na athire kwĩ thaa 11 na agĩkinya na agĩtwara, ndũrĩ na iriga. So acio nĩ andũ arĩa matũnyitĩrĩire mũno, na hĩndĩ ya hope next week nĩ ngũtwara Bishop Edward Moi, tondũ gũtirĩ project atakĩgũraga na ithuĩ, ndĩmuonie. Oh, that's beautiful. So Mũndũ akĩenda broti thaa ici nĩ amũhũrĩre rĩu. Rĩu atũhũrĩre thimũ mũno mũno ya obici nĩ Mariganie na Bishop Kamura, Bishop Edward Mwai Mwai. na MCA wa itũra rĩu. E hau. Mũgũnda ũcio ngũgĩ rĩ, nĩguo ndĩrageria kũũgana mũno rĩ, nĩ mũgũnda ũrĩa ũkũ appreciate na ihenya mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokĩte kũu makaigithia, na na ndirikane atĩ andũ arĩa maigithĩtie kũu, akina Charles, akina Agnes, othe me UK, na arĩa othe magũrĩte na ithuĩ. Mũrata waku nĩ agũrire kũu wĩtagwo John Mwangi wa kuma Embu. Nĩwona ũcio kwanja augire atĩrĩrĩ, ona ndirakĩenda mũnjĩrĩre harĩa mũgũnda ũrĩ, nĩ ndĩũĩ niĩ, ndoka obi ona tũtiamũtwarire site, akĩgũra broti inya. So nĩ mũgũnda ũragucĩrithia andũ kina locals, tondũ ithuĩ nĩ tũwandĩte value. So ndĩrera mwĩroreri atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ witũ rĩ, twĩna offer na no tũrageria kũmũĩbĩra nĩgetha at least to accommodate everybody. Liberty Gardens tũramendia 350,000, wagũra kaci tugacoka tũgakũhe 10% bonus, ũkamĩgũra na 315,000, title deed inclusive. O wekĩra deposit ĩrĩa wekĩra, ũkaheo 10% ya deposit ĩrĩkũ ĩyo, ũkana wĩigithie na ithuĩ kambuni ya Terrain Africa. Ihinda nĩ rĩu rĩa kũigithia, by the way. Nĩguo hũra namba ya Simon wani na Simon ũyũ, 0713 64 22 21, 0713 64 22 21. Wanĩri hamwe nake wambĩrĩrie process yaku ya kwĩgĩra na mũciĩ rĩu rĩ na Kariũki kũrĩ kĩndũ anyita hau. Kariũki, nĩ he ũndũ wanyita? Tũragĩte. Ĩĩ, nĩ ndanyita. Ĩĩ. Haya, Kariũki. No ndĩrathikĩrĩria biũ biũ. Ndegete matũ biũ. Ĩĩ, marĩtwa marĩa maku me kĩbandĩ-inĩ magwĩtaga atĩa? Peter Kariũki wa Irimu. Rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo gĩcagi gũkũ wĩtagwo atĩa? Karish. Karish. Ĩĩ, nĩ wakĩigua nĩ Karish. Karish rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga cibarũa harĩa kĩonekera. Cibarũa irĩkũ? Eh? O gũkũ mĩgũnda-inĩ kana ona mĩako-inĩ ũguo. Ĩĩ, nĩ ngũhĩtũkĩra okorwo nĩ cia imĩta iria irenjwo ũguo. Ĩĩ. We nĩ ũthiaga kĩbarũa? Ĩĩ, nĩ Ũrĩhagia atĩa kĩbarũa gũthiĩ? Eh, gũkũ rĩ, tũrĩhagwo 500. 500? Hĩ, gũgĩcokera mbeca nyingĩ. Kana matatũ. Kana matatũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ gũkũringana. Ĩĩ. Ĩĩ. Tarĩu wĩra wa gũcimbwo ũkũrĩhwo mbeca cigana? Ũkaga mũno matatũ. 300 kuma thaa cigana? Kuma thaa 2 nginya thaa 7. Nginya thaa 7. Haya, wĩra wa mĩako rĩ, nĩguo ũkũrĩhwo 500? Ĩĩ, rĩu wĩra wa mĩako nĩ kuma 500. Nĩ kuma 500. Haya, rĩu Kariũki rĩ, mũciarĩtwo kwanyu mũrĩ igana? Tũrĩ anake ana na airĩtu ana. Na airĩtu ana. We wĩ wa kaigana? Niĩ ndĩ wa anake rĩ, ndĩ wa kana. Ĩ namba ikwanyu gũciarwo wĩ wa kaigana? Tondũ rĩu tũrĩ ana, twarĩ atano, ũmwe nĩ ahurũkire. Arohurũka ũhoro. Ĩĩ, rĩu rĩ, tũhana ũguo rĩ, niĩ mwanake ndĩ wa gatatũ. We wĩ wa gatatũ. Rĩu rĩ, we nĩ wathomire, we Kariũki? Ĩĩ, nĩndathomete. Wathire thukuru ĩrĩkũ? Ndathomagĩra Kĩambu, twaimĩte Kĩambu. Kĩambu mwena ũrĩkũ? Banana Mũcatha. Hĩ, Banana Mũcatha, we nĩ kũndũ serious we. Wewe wa taũni. Nĩ Bon Tau. Ĩni. Rĩu wathomire primary ĩrĩkũ? Mwongoia Primary. Mu Mwongoia. Mwongoia. Mwongoia Primary nĩ ũkũrĩkia? Ũyũ Karuri. Karuri Primary ĩ hau Banana, hau shopping center. Mwongoia ĩkũ? Mwongoia ũgĩthiĩ no igua mbathi iria cietagwo Gathanga Success. Gathanga. Eh? Ciaingĩragĩra waima Rwaka rĩ, wambata rĩ, hetagwo Kĩambĩa hau. Ũingĩraga ũguo. Kĩambĩa. Ĩĩ. Okay. He bara ĩ hau na noyo yathondekirwo nĩ Waititũi, ĩrekĩrirwo rami, ĩgũtwaraga nginya kũu. Rĩu ũgĩthiĩ kwĩyuna nĩgetha ũthiĩ kũu thukuru wĩna haha, he bara ĩngĩ ĩthiĩte ũguo. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrĩkia class 8? Ĩĩ, hau nĩ ndarĩkirie. Warĩ na marks cigana? No ndiarĩkirie biũ 8. 8 ndiarĩkirie. Wakinyire kĩ? Eh? Ndakinyire 7. Class 7 ũgĩtigana nakĩo? Watigire gĩthomo nĩkĩ? Ndarĩ na thĩna wa maitho hĩndĩ ĩyo. Oh, no nĩ wacokire ũkĩhona thutha ũcio? Ĩĩ. Watigana na Rĩu atigana na gĩthomo, maitho roho wahonire, koguo gĩthomo nĩkĩo gĩagĩkũgiaga. Ĩĩ. Ona ti kũngia, nĩguo ndaciarirwo hana. Oh, okay, nĩ ũrathiĩ kũrorwo thibitarĩ? Ĩĩ, mũno nĩ. No rĩu nĩ mega? Ĩĩ. Nĩ ũra Rĩu ĩĩ ndanjirie gũthondekwo body, ndathiaga hau Ndogokaga hau mbere. Rĩu rĩ waima kũu nĩ ũgũcoka ũthiĩ kũruta wĩra kũ? Rĩu rĩ ndanjirie o kũu ciĩ barũa ũguo kũgeria kũhaca ũguo. Rĩu nderirwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ngageria kũrutanga wĩra maitho rĩ nĩ mathiaga ũguo. Ũgathiĩ wonete ũgathiĩ wonete. Kariũki nĩ ũrongerera cumbĩ we. No nĩguo nĩ monire biũ rĩu wega. Nĩmonire. We no aigue arute wĩra nĩ Tondũ rĩu ambĩrĩria. nĩ meciria maingĩ ũgakorwo wĩna maingĩ Oh. Magathũkia maitho. magathũkia maitho. Kaĩ meciria macio makũgia nĩ marĩkũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno na kũu tũtarĩ tuoka gũkũ. Tondũ gũkũ rĩ tuokire 98. 1998. Rĩu njũrie Kariũki rĩ, rĩu we ũtũrĩte ũrutĩte wĩra wa ciĩbarũa. Maica-inĩ maku rĩ, ũguo itarakĩigua ũkiuga he ũndũ ũkũhikania. Rĩu onakorwo nĩ hikanĩtie nĩ ngeretie no ngakorwo mĩikarĩre rĩ ngakorwo na mathĩna. Rĩu Reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, ĩhĩ we kuma warĩ wambia kũruta wĩra wa ciĩbarũa rĩ, nĩ ũrĩ watũngana na mũhiki na mũkendana? Banana. O kũrĩa guothe ũrĩ, ona kana no nginya gũkũ. kũu nginya gũkũ. Warĩ mũndũ wa hiki? Warĩ na hiki? Ĩ kũrĩa mũno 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 mũno. Rĩu ndoka Tũgũka ndagĩtarĩ. rĩu ndoka gũkũ. Wĩra na hiki nĩ maratũma maitho mone. Ũkĩamba kũhorera. Ĩni nĩ ũndũ wao. Nĩkĩ ta karĩ? Kũringana na ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo mĩrimũ. Ĩĩ. Andũ makĩanjia gũthira gũthira gũthira. Ĩĩ andũ makĩambia hĩndĩ ĩyo tiguo hĩndĩ mũrimũ wa HIV wakĩrĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo 1998 hĩndĩ ĩyo. Rĩu 98 nĩguo tuokire. Nĩ ũrĩ wahikia mũtumia mũikara nake nyũmba? Gwathiĩte atĩa? Hatirĩ no gũthiĩ no maica rĩu kũrĩa nĩ maica. Aca ndũratũhe ũhoro wega. Nĩ ũrĩ wahikania? Ĩĩ nĩ ndĩ ndahikania. Mũhiki ũcio etagwo atĩa? Hĩndĩ ĩyo ndahikania etagwo Wairimũ. Etagwo Wairimũ. Ngai nĩ Wairimũ nĩ andũ ega. Wairimũ nĩ andũ ega, Wairimũ ti andũ oru. Rĩu Wairimũ ũyũ wamũhikia wamũrutĩte kũ? Okĩte. Rĩu rĩ o ũrĩa mũngĩcemania na mũndũ no gũkũ rĩu. Gũkũ tũrĩ? Ĩĩ gũkũ tũrĩ. Ĩĩ. Kwarĩ na handũ na macakaya na haha cũcũ. Cũcũ wanyu akuĩte? Ĩĩ rĩu cũcũ tũngĩta mũthuri wake rĩ marĩ ithe ũmwe na guka mwene mũgũnda ũcio. Ĩĩ. Rĩu rĩ aimĩte kũu Kangema. We akiuma Kangema Wairimũ agĩũka Macakaya. Agĩũka Macakaya. Haya nawe wĩ Macakaya-inĩ. Na niĩ ndĩ Macakaya. Gũgũthiĩ atĩa? Rĩu gũgũthiĩ atĩrĩrĩ. Rĩu aroka akaiga ndĩrenda mũndũ. Nawe nĩ ũrenda mũndũ? Niĩ nĩ ndĩrenda mũndũ. Ehe. Akĩoneka karĩ guo karĩ guo gũgĩkinya thaa ithano. Igua, taigua caigua. Karĩ guo karĩ guo karĩ guo. Ehe. Thiĩ na mbere. Nĩguo aroria. Rĩu ngĩona thaa ithano nĩ yakinya andũ nĩ manjia kũinũka. Kaĩ arathiĩ Wairimũ ũyũ kaĩ arathiĩ akĩraga andũ njũrie Ngũgĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda mũndũ nĩ ndĩrenda mũndũ kaĩ arathiĩ mũkĩiguaga kaĩ anyuĩte kĩndũ. Rĩu ndũngĩmenya ũrĩa akĩhanaga. Arĩ o mwega tondũ ona ciĩko rĩ nĩ ira. Rĩu okire o harĩa twaikarĩte ũguo okire harĩ niĩ agĩikara ha. Agĩikara harĩa warĩ. Ĩĩ. Rĩu hau ndaimire. Twaimire nake. Rĩu rĩ nĩ egũkwĩra nĩ arakwenda? Ĩni. Kana nĩwe ũkũmwĩra? Ĩĩ nĩwe. Ngĩmwĩra ona niĩ ndirĩ mũtumia. Ndũrĩ mũtumia. Andũ arĩa makĩrĩ hau rĩ. Ĩĩ. Makĩona magĩcapoti makiuga oya mũ. Oya mũndũ. Noguo twagĩũkire ũkũ. Nĩ ũgũka nake? Ĩni. Hwaĩ-inĩ. Ĩni. Rĩu hwaĩ-inĩ ũcio. Rĩu aikarire wiki ĩno. Ĩmwe. Ĩmwe akĩnjĩra agĩra ngu. Ndacokire. Nĩguo rĩu ndacokire ngĩona ajali. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ waigua? Nĩguo ũrĩa gwathiĩ? Nĩ wiki. Ĩĩ Kariũki nĩ athiĩ Macakaya-inĩ. Athiĩ Macakaya-inĩ rĩ, athiĩ ona mũhiki. Mũhiki amwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twendana. Hĩndĩ ĩyo okire nĩ ũgũtamũra. Wega biũ wiki ĩyo yothe. Hau no nginya. Gũtamũra nĩ kwao. Ke mwana ũyũ ũrĩ mwaga ũrĩa akoretwo ihurũrũka-inĩ nyingĩ mũno. Ithano. Ithano. Tũikare wega. Ĩĩ. Athire kwĩ mũthenya wa kiumia hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mũrarĩ akũ? Gũkũ nĩ ndaruaga nĩ kwĩbanga. Ĩĩ. Rĩu rĩ athiĩ rĩ, athiĩ rĩ ndwacokire ũkĩhikania hĩndĩ ĩngĩ? Ndiahikanirie. Rĩu ngĩbanga nĩgetha ndĩkie karumu gaka kũgũra partition ya mwena ũyũ. Nĩguo mbura ĩno ya ngori. Oh, okay. Rĩu njarie ũngĩ rĩu ũcio nĩ anjĩrire agĩra nguo ndacokire. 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 Ĩĩ. Rĩu ndĩrendaga gwĩbanga ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Rĩu ndĩkĩmũrehere. Kaĩ kwarĩ rĩ? Kaĩ kwarĩ rĩ? Twathikanire kũrĩa o rĩu mwaka-inĩ ũyũ wa mweri-inĩ wa Dithemba. Akĩrĩ last year, araria ũhoro wa last year. Ngũragia atĩrĩrĩ. Age yake ya Kariũki rĩ ti ya last year gũkorwo ĩkĩenda kũhikania. Gatagatĩ karĩa ndũrĩ wakorwo na kĩrĩa? Niĩ ndĩ ndakorwo no ti gũkũ na kũu Kiambu. Ĩĩ. Nĩ wahikanĩtie? Ĩĩ, mũno maingĩ rĩu nĩwona. Maingĩ atĩa? Rĩu ũrĩa waikara na mũndũ wahikania na mũndũ rĩ, rĩu kũrĩa rĩ, ũgaikara na mũndũ mũgakaikara wega, ndagĩka ya mũico rĩ, ũrakora nyũmba yaku nĩ ĩhatirwo yo yothe. Eh? No hatirĩ kĩrĩa ũmwĩkĩte. Eh, rĩu ngĩona maica macio nĩguo arũme mekagwo kũu. Eh, Rĩu Kariũki nĩ ũnyuaga njohi? No, no kanini ka mwana ndingĩaga kũnyua. No ka mwana karĩa ka ũkĩnunge mũthuri. Niĩ nĩ ndute wĩra. We nĩ wĩrutagĩra wĩra na moko maku? Biũ, biũ, Ĩĩ. itũũra rĩrĩ rĩothe rĩ, niĩ nĩ njũĩkaine mũno, koguo niĩ hatirĩ ũndũ mũru ngeragia gwĩka. No gathigara nĩ ũkĩgucagia. Rĩu rĩ, nĩwaigua ũyũ nĩ mwana wĩna kĩo, anakĩhikania na Ciana cia single mother rĩ, nĩ irĩ gakĩo gakoragwo ho we. Kaĩ wĩ wa single mother? Ĩĩ, mami ti mũhiku tondũ ahetwo gĩthaka gĩkĩ nĩ guka. Oh, okay. Ndũramenya. Ndiĩ ndĩramenya. No, ona kũrĩ handũ ũtaranyita Kariũki nĩ wa Wairimũ, ekũrĩa macakaya agĩa na Wairimũ. Oh, ndikũnyita, ndiranyitithania. Ehe. Rĩu ũguo We wĩ mũndũ wa Wairimũ. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, rĩu nĩwaigua rĩu Kariũki rĩu last year rĩ agĩkĩona mũndũ na agĩkĩhikia wiki ng'ima. Rĩu rĩ, mũtino ũgũcoka ume kũ? Mũtino rĩu nĩ mbura ĩyo yoka. Rĩu nĩwaigua mwaka ũcio nĩ wathira. Tuoka Januari mwaka ũyũ rĩu. Tuoka mbura yanjia kura. No ndũkĩrĩ na ũcuguri na niĩ gũkũ. Rĩu ndiakĩmenyaga mũtino. Rĩu ona ndaimĩte kĩbarũa. Waigua nĩ thaa 3. Ũrĩa mũndũ eigagĩrĩra ũkaigua habari ya thaa 3. Gatoro gakanyita. Ngĩhoria rĩ, ngĩigĩrĩ, hĩ heni. Ndarora ũguo ngona, hĩ, nĩ nyũmba ĩkĩrĩ ona tũmwanya. Ngĩhumbĩra. No kwĩhumbĩra, ndetereirwo ndĩhumbĩre. Ndaiguire kurugucu mũtĩ ũyũ nĩguo warĩ Ũyũ tũikarĩire. Ĩĩ, warĩ mũnene biũ wakinyĩte kũu. Ngĩigua kurugucu hĩndĩ ĩyo no ithe ndona nyũmba ĩno ĩikarĩte. Rĩu yagũthirwo harĩ na maindo maingĩ mũno haha marĩa marĩ ma gũthondeka nyũmba. Rĩu nĩmo magarũranirio, makĩgũthwo, nyũmba ĩkĩgonyorwo, mũrango ũkĩrorio na thĩ, ndirica ona ndũngĩmenya nĩ nakũ. Ici ciarĩ haha igĩthikwo igĩtwarwo na kũu, ũyũ ũkĩndeithia. Rĩu niĩ ndaimĩire kamwanya kaigana ũguo. Ndaingĩria mũtwe ũguo rĩ, ngĩona nĩ ndaigani, no ndirĩ na cati. Ngĩthuna mũbuto, ndarĩ na mũbuto. Wakomete na mũbuto? Rĩu nĩ ndaigagĩrĩra rĩu nĩgetha ndute nguo. Rĩu ngĩona anga, ai, ndiraigua kawaida. Kũrora rĩ, heni rĩ, hi iramenũka ũguo. Rĩu ngĩona, hĩ, anga nĩ niĩ we. Nĩwaigua hĩndĩ ĩyo ndaigua kurugucu, ku. Ũyũ rĩu nĩguo wagamba ku wagwa. Wakinya o kũu, nĩguo wahinga marĩa ici ciothe ciahingĩrwo hau. Harĩa igũrũ biũ, nĩgwĩkindĩra rĩu. Rĩu niĩ rĩ, ingĩacokirie atĩa? Nyũmba yarĩ haha ũguo. Ndacokirie atĩa? Nyũmba yarĩ haha, kũrĩa gũtwarwo. Gũtwarwo. Nĩwaigua ndĩrĩ o nyũmba, na ndingĩme, koguo ona magũrũ ma gĩtanda. Ona rĩu gatwĩre atĩrĩ, mwĩrori wa tamba wonanie nyũmba ĩrĩa harĩa ũguo, ĩrĩa nyũmba nĩyo tũraria haha ũguo ara, no kũgarũra kamera wĩ hau ũguo. Nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Kariũki rĩu nĩwe ĩyo. Ĩyo nĩyo tũraria ũhoro wayo. Na Kariũki aratũtarĩria gũkũ nĩ kwagĩire na gĩthingithia kĩa mbura. Na kwarĩ na mbura nene mũno na gũkĩgĩa ituĩka inene mũno. Nĩ mweri ũrĩkũ? Mweri wa gatano. Mweri wa gatano. Mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũyũ tũrĩ. Mwaka ũyũ tũrĩ. Ta rũgama Saimo, rũgame wone Saimo tũthiĩ ũguo. Ituĩka rĩaimire harĩa rũgongo. Harĩa rũgongo kũrĩa. Ĩĩ, harĩa rũgongo nĩho tũraria ũhoro wayo. Maĩ, nĩ maĩ megũka kana? Maĩ, mĩtĩ, tĩri wothe, tĩri, gũtuĩka hagatuĩka ta haha hothe, hagatindĩka. Rĩu nona hatuĩka, hatuĩka Saimo rĩ, rĩu gĩtĩri kĩu gĩothe gĩgoka gĩikũrũkĩte na mĩtĩ. Gĩgĩũka kĩharũrũkĩte, gĩgĩũka kĩharũrũkĩte. Ĩĩ, ĩĩ. Ona ũmwĩre kwanyu kwarĩ Ĩĩ, ona gwitũ kwarĩ na ituĩka hĩndĩ ĩyo na gwitũ we wĩna mũnyaka mũno, gwitũ kwĩna anake ta maigana ũna makuire hĩndĩ ĩyo season ĩyo. Gĩtuĩka gĩoka gĩkĩ gĩoka rĩ, Kariũki arauga mũtĩ ũyũ ũyũ ũrũgamĩte haha, tiga nĩ mũtĩ ũyũ ũgĩkonyorwo. Ũyũ nĩguo. Rĩu tiga nĩ mũtĩ ũyũ rĩ, Kariũki ũmũthĩ tũtingĩrĩ nake. Tondũ nĩguo ngĩcokio nakũ, ũkĩhinga. Nĩ harĩ na maindo maingĩ biũ haha. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa maĩ rĩ, ndimenyaga ũrĩa Ngai agarũranirie mau. Kaba ngĩona ndĩ kũrĩa, ndaima ngĩona, tondũ ndarũgire ũguo, haha harĩ na rũgiri. Tũthiĩ ũguo. Kaĩ ũrĩ wa kanitha tondũ Ngai nake akwenda ũguo. Oh, Kariũki nĩ mũgatoreki. Nĩ mũrũtharioni. Ĩĩ. Ũrĩ wa kwaya. Rĩu rĩ. Kwaya no yo. Rĩu rĩ, nyũmba ya Kariũki rĩ yarĩ, waiga yarĩ kũ? Akinyĩte haha. Thĩ ndona irigũ rĩrĩ. Thĩ ndona ũrĩa haha hahana. Harĩ na rũgiri. Nyũmba yakinyĩte haha. Ngathimĩte rũgiri. Harĩa yarĩ haha hothe. Rĩu ndarutirwo hangĩ twarwo oro. Ũgĩtwarwo oro kũrĩa Ona ũguo. hatiarĩ hega. Rĩu rĩ, nyũmba yaku rĩ, rĩu nyũmba yaku ĩgĩtindĩkwo rĩu ĩgĩũka rĩu nĩwe ĩno rĩu twĩnayo haha Nĩwe ũguo. ĩno rĩu. Njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nyũmba ĩno yaku rĩ, mũtino ũyũ wahanĩkire rĩ? Mweri wa gatano mwaka ũyũ. Mweri wa gatano. Na ũtũire haha. Mweri twĩna ũmenye twĩ mweri wa gatano, wa gakano, wa gatandatũ, wa mũgwanja, wa kanana. Kanana. Mĩeri ĩtatũ ũkoretwo ũgĩikara kũ? O haha tondũ niĩ ndarorire rĩ, harĩa ndathire gũkoma rĩ, ngĩona ndiraiganĩra kũrĩ ona tũmwe ĩ gũkũ. O kwa mathĩ. Tondũ ona ũmwe akomaga kũu ũrĩa ũngĩ kanyũmba kau kathĩ. Rĩu nĩ tũragĩa na ĩ gĩtanda gĩtĩ-inĩ. Niĩ ndarora ndoka ndona gũkũ rĩ, ngĩona niĩ no ngome. Njũrie atĩrĩrĩ Kariũki, na no gũkũria ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe rĩ, nĩkĩ kĩagiririe wĩcirie atĩ no waregire kwĩyakĩra nyũmba ĩngĩ nĩkĩ? Rĩu rĩ, tondũ ona indo iria ndirĩ kĩndũ gĩa gwaka, ndarĩ na maũndũ meciria maingĩ mũno. Nĩ ndeciragia, no ngĩona ngwamba gũikara ũũ. Nĩ ndĩrecirĩtie ũrĩa rĩu ingĩrũgamia nyambũra ĩno mabati nyanjie rĩu gwaka. Ũngĩakire na kĩangĩko ĩno githĩ tiyo Ngai akũhotithĩtie gwaka. Ĩno nĩyo Na ũkĩhikanĩria kuo. O. Na nĩ wabangĩte gwaka. Ũngĩrakire na kĩ? Rĩu rĩ, no kwĩhang'ia rĩu njathe ũndũ means ingĩ, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ agĩthiaga akona mbeca ũkanjia kũgũra mĩtĩ ĩno ya kĩrĩa ya kũrũgamia setini nyambũre ngoka ngahũra indo imwe hũthĩre haha. Nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe twanageria gũteithia, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngeka atĩa? Nĩ agaka mũciĩ wake. Nĩagaka. Ndimenyaga we nĩkĩ gũgũkorwo. Tondũ menye atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, and this is my belief gĩtĩkia atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũikara in such a situation Ena ũhoti. ena ũhoti. Tondũ mũndũ wothe rĩ, ũrutaga wĩra na kĩo nĩgetha wĩikare wega. Rĩu rĩ, gũkũ nĩkuo wĩikaraga? Nĩkuo njikaraga. Ta tuonie, toka tuone toka tuone, amba ũrũgame oro ũguo, tũke tuone ũguo, nĩgetha ũtuonie nyũmba yaku kũrĩa wĩikaraga. Na nĩ ũhũrĩte. Rĩu ici rĩ, Ona icio ona ndageragia kũhũra ĩ, ikorwo nĩ ici nĩ waste itarũka. Tondũ gũkũ ndirĩ ndathikũria. Rĩu nĩwona ndathikũria nyũmba ĩyo nĩ nĩkũgĩa na kĩrĩa. Riũa yambe ikare ũguo nĩgetha rĩu yambe ĩnyitanyite. Ndirisha ndirisha nĩyo ũĩ ugaga ndũĩ kũrĩa Na yathire. mĩrango ĩ cina thĩ cina tondũ rĩu tũindo tũrĩa twarĩ kũu nĩ twahihinyirwo tũmwe na imwe igĩthikwo gũkũ. Ndarĩ na tũindo ĩ. Ta kĩ warĩ na indo cia nyũmba? Ndarĩ na tũindo twa nyũmba ũguo. Rĩu ũrenda kuga atĩrĩrĩ, we ĩno nĩyo nyũmba yaku? Nĩyo nyũmba yakwa. Gũkũ nĩkuo ũkomaga we? Ĩni, nĩkuo ngomaga. Haya, toko. Anageria kũrehe kĩrĩa. Arehe kĩ? Rĩu thaa ici ca. Rĩu gũkũ rĩu rĩu tuonie mũciĩ waku tũwone. Mũciĩ wakwa niĩ njikaraga ũguo. Ingĩra tũingĩre. No tũ. Nĩwona rĩu tiga nĩ rĩrĩ rĩgũagwo ũũ rĩ. Nĩngagerera niĩ hau. Ũgathiĩ kũ? Taingĩra taingĩra. Ĩ bedroom. Amba ũhorere. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, haha nĩho Kariũki ũrugagĩra. Ibati rĩrĩ. Haha nĩho Kariũki ũikaraga. Amba ũikara. Ĩ. Hau nĩho njikaraga. Ikara hau ũguo. Ikara hau ũguo. Rĩu niĩ ngahingũrĩra karendio. Ngaria tũmanagĩ twakwa. Tũmanagĩ twa kĩ? Twa kũruga. Haha nĩho ũrugaga. Ĩno ũrugaga na njiko. Nagia tũrũkũ tondũ rĩu rĩngĩ tũmakara nĩ twagaga. Ndũkunũre hau ngũgĩtwĩra nĩ gũtũbangĩte. Hena gatubia. Haha hena gatubia. Haha nĩ haha nĩho ũkĩrugagĩra gatubia gaku. Na ici nĩcio indo ciaku. Rĩu rĩ, rĩrĩ nĩrĩo riko rĩaku. Nĩrĩo riko rĩakwa. Nakuo kũrĩa ũkomaga nĩ kũ? Kũu? Ĩ bedroom. Ta ingĩra tuone ũrĩa ũingagĩra. Nginyaga haha. Ingĩra tuone. Nginyaga hau ũguo. Ngaingĩra ũguo. Rĩu ndakinya ũguo nĩwona nĩndaingĩra. Tamba ũreke nyambe njũthiĩ kũu ũrĩa kũhana ona niĩ cai. Nyamba ingĩra nĩ ngũka thutha na ũroe mabati. Okay, ĩ. Ũkaingĩra hau ũguo. Ngaingĩra hau. Ũka ona wone haha cai mokorwo nawe haha wone haha nĩ hati atĩ nĩ handũ ta. Na by the way no handũ we angĩkomani. Aya nĩ base. Nĩ base we tondũ rĩu nyũmba ĩno yathinĩkanio rĩ, rĩrĩa yakomire rĩ. Ĩĩ. Ũguo matiũke mone ũhoro. Nĩwakĩona nĩ ũhoro wĩkũ? Nĩ wa ma. Ĩĩ. Njoke hau Simon nĩgetha Ingĩra biũ ũkinye rũgũrũ. Ona ũngĩkinya gũkũ tondũ ici nĩ indo ndagũciria kamatireci gaka. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ waikara maica maya. Rĩu Ĩĩ, rĩu gũkũ He cama. rĩu haha nĩho ũkomaga? Haha nĩho ngoma. Haha ũguo na rĩu nduonaga kĩrĩa? Hau rĩ njokagio nĩ ũndũ wa Gĩkĩ nĩ gĩtanda? Eh. Gĩkĩ na ndoro? Ĩĩ, gũkũ nĩguo kũhana gũkũ kũringana na ũrĩa kwarĩ. Ĩĩ, rĩu njaraga makonia igũrũ. Ĩĩ. Ũgekomera haha? Ngekomera hau. No nĩ kũrĩ kwaira wĩ haha? No gũtata gũtataga igũrũ. No gwatata ndũgũtatĩrwo? Aca, kuraga haha mũico-inĩ haha. Nawe ũkeikia harĩa kona-inĩ? Ĩni, nani ngeikia harĩa kona, harĩa ngahumbĩra biũ, thinga biũ. Ĩĩ. Gwakĩa. Watua kuma umagĩra oro haha? O haha. Simon wakĩona? Tene ndaumagĩra haha. Haha we ndũngĩkinya haha. Haha rĩ. Ũkĩraga thaa cigana hau? Ndikomaga mũno niĩ. Njũkagĩra o kawaida. Thaa cigana? Thaa 1 ngoragwo njũkĩrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ kĩbarũa rĩ, nĩ thinacara ũguo na nuthu. Kana thinacara. Sam nĩ ona wega haha? Igũrũ nĩ makonia. Igũrũ nĩ makonia. Athondekete ta kiumbu. No nona mabati he ũndũ maikarĩte ũndũ ĩtangiurĩrwo. Ĩĩ. Haya, watu gũcomoka ũcomokagĩra oro hau? Njomokagĩra oro hau tondũ nĩho ndonire hega. Nona mũndũrũme no mũndũrũme hena mbica bendera cirika harĩa. Ĩkũ ĩĩ. No nginya, no nginya akorwo nĩgetha rĩ. Kariũki. Mbica ĩyo ya mũhiki. Ĩrĩkũ? Nĩ gakathĩti gaka gaka ke haha thutha. Haha thutha waku. Gaka karĩ gabuku ka rĩrĩ ka mathiko. Oh, nĩ mathiko. Ĩĩ. Mũtumia wĩrĩga gũkua. Ah, okay. So, no tũcomoke ũguo, no tũcomoke ũguo. Koguo njokere oro haha. Coka ũcokere o hau. Kahora. Ehe. Haya, haya, haya. Mabati tũgũkũrora wega. Ndĩmenye ndigeke atĩrĩrĩ. Hau mũndũ endaga gũikara ĩranda. Ũyũ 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 nĩ arĩkĩnjoya ũyũ. Ndĩho ndũngĩgĩka atĩ. Ndingĩgerwo ngero. Aca. Angĩkorwo Ngai nĩ ahonokirie rĩ, yugaga nĩwe mwega hĩndĩ ciothe. Rĩu Ngai. Andũ nĩ monaga ũhoro. Rĩu haha nĩho ũikaraga? Haha nĩho njikaraga. Na mbura yoira ũgeka atĩ? Rĩu rĩ, gũtiuraga. Aca. Niĩ ndaigire ngwĩhe. Haya, haya, kiume. Niĩ nĩ kuga ndaigire ndĩhe hinya. Ĩĩ. He, Saimo. Ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Saimo rĩ, mena thĩna. Ona tiga ũguo, ta maka setup yothe nĩ nja, mwena ũyũ nĩguo riko, mũndũ na mwena ũyũ nĩguo bedroom. Nona? Na kwĩna kĩraĩ. Ũka. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Kariũki rĩ, watua gwĩthambĩra wĩthambagĩra kũ? Niĩ hoyaga ndoo gũkũ, ngethambĩra kũrĩa. Okay. Ĩĩ babu. Tondũ rĩu rĩ, kĩraĩ ndirĩ ndĩragũra, no nĩ ngũkĩgũra. Andũ ĩ andũ mangiuga wĩ mũndũ mũgũta. Aca niĩ ndirĩ mũgũta. Ĩĩ. Ĩĩ, ona hanini. Ĩĩ. Watua gũthiĩ cibarũa ũthiaga kũ na kũ? O kũrĩa ndona. Hau wĩrĩgĩte rĩ? Ĩ ndiĩrĩgĩte kũringana na ũndũ ũyũ. Kuma rĩ? Mweri ũyũ wothe rĩ, nĩ njikarĩte, reke njuge. Ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya Simon nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ njikarĩte. Ũguo ũraigua andũ makĩrĩra. Gũtirĩ kahũa, gũtirĩ macani, Kahũa gũtirĩ nĩ kĩ. ndahandĩte mwena ũyũ. Aca ndauga the gũkũ. Cibarũa nĩ kĩ? Nĩ kũrĩ rĩu, nĩ hĩndĩ kahũa rĩu karaimĩra. Ũguo kahora kahora. Nĩ ngũtuaga no rĩu bado gatiambĩrĩirie wega. Tokorwo nĩkĩo gĩtũmaga ahiki mawe ũkwenda. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mũikarĩre ũyũ. Ĩhĩ, ti mĩikarĩre ũyũ. We haha no ũkĩrehe mũndũ ona wawe tondũ ũrakiuga ũguo. No ũngĩrehe mũndũ. Ndĩ ndwaigua nĩ ndebangaga. Agĩũka maũndũ maya ma mbura. Kariũki no wende kũhikania? Ĩĩ nĩ mũno. Nĩguo ndĩrendaga gwĩbanga haha. Ngĩũka ũguo. Ithe ndiakũhe karũgano haha ndakwĩra. Ndendaga kũrĩkia karumu kau mwena ũmwe. Nĩgetha na nĩ ngeretie to ũcio, nĩ ngeretie gũkũ. Thaa ici no wende kũhikania thaa ici? Ĩni, ndĩna mũciĩ mwega rĩu no. Ĩni. Mũndũ wĩnake kana nĩ ũgwetha wagĩa Mũndũ nyũmba? nĩ gwetha ngwetha. Ũngĩenda mũndũ ũhana atĩa? Ona akorwo nĩ mũtumia wĩna twana twĩrĩ, nĩ mwega ũcio. Ĩĩ. Ũrĩa njũĩ ena ciana 7. Ai, 7 ndingĩhota. Ona nona nginya kũrĩma rĩu. Ĩĩ. Nĩmararĩma? Ũraciara waku rĩ. O, ĩĩ. Nĩwona harĩ ona gathĩna. Ĩĩ. Koguo kaba kuma twĩrĩ. No wega, by the way, no wega. Ah, tondũ ũguo rĩiga economy ũguo ĩhana rĩ na Economy ĩ igũrũ. Ĩĩ. Na we ka nĩ ũgia wanyua njohi nĩ ũgiaga atumia? Niĩ njohi niĩ ndirĩ ũkĩrĩa wa njohi niĩ. We ndũrĩ fan wa njohi? Onakorwo nĩ ndanyuaga Ĩĩ. niĩ kũhĩtũkĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona rĩu ndũrĩ mũnyui? Aca. Ta rĩu rita rĩaku rĩa mũico kũnyua njohi rĩarĩ rĩ? Nĩ njĩrĩgĩte o Dithemba. Dithemba? Ĩni, na hĩndĩ ĩyo yokĩte na my brother. Ĩĩ, gũkũ, ĩĩ. Tondũ mokaga thigũkũ-inĩ. Rĩu rĩ. Brother, na tũtikanĩrĩre rĩ, brother ũcio ũkomaga kũrĩa kwa mamu wanyu kana ũngĩ? Mwĩna ũngĩ? Twĩna ũngĩ wĩho makanika. Nĩguo nake no mũndũ wa kwĩhuhĩrĩria. Kariũki, nĩ ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Ĩno ya Kairici. Kairici Catholic Church. Na nĩ twamĩaka ũguo. Ĩĩ. Nĩ ya mabati. Ĩĩ. Ĩthiĩte rĩu yambatĩte. Wĩrĩga kanitha rĩ? Niĩ nĩ thiaga o Sunday. O Sunday. Sunday ndarĩ kuo. Ĩĩ. Ĩĩ. You know, Ngũgĩ, reke kĩrĩa rĩ, ũndũ wa mbere gũkũ tũrĩ rĩ, ndũgecirie atĩ andũ aya maingĩrĩte mwana wao ũũ. Ngwĩhoka nĩ wona nĩ mendanĩte othe, no gũtirĩ wĩna ũhoti, tondũ nĩ wakĩigua kina reke tuge hatirĩ mũndũ ũngĩnyita ũrĩa ũngĩ amwĩre atĩrĩ, reke ngũhe mabati 5 ĩ, nawe wĩke atĩa, kana nĩ kũrĩ? Ai, ndirĩ ndĩraigua ta. Tĩri ndĩigua ta ũcio. No rĩu rĩ, hathiaga atĩrĩ, no wĩrwo nĩ mũndũ, tondũ ona nĩ ngĩrĩtwo, no ũkaga mũndũ agĩka kaũndũ. Niĩ ndona kuma ihinda rĩu ndekire ũguo, no andũ nĩ kũnjĩra ũũ, kũnjĩra ũũ. Sometimes rĩmwe nĩ njũragia atĩrĩrĩ, why do good people suffer? Niĩ ta maka ndimenyaga. I think- Because ũmenye nĩ atĩrĩrĩ, Kariũki ũyũ rĩ, Kariũki is not a Bad man. Is not a bad man. Nĩ mwanake wĩna kĩo, akĩoneka ndarĩ na thĩna. Ithuĩ nduiga nĩ ũthiaga cibarũa. Ĩĩ, nĩ thiaga. Ta rĩu ĩrĩga njohi wĩrĩga kũnyua Dithemba. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Dithemba kĩndũ kĩrĩa gucagia no kabegi, no kabegi na no, nĩ kwa raha zake. Na Kariũki nĩ mũthii wa kanitha, ndatĩraga mitha every Sunday, ndatĩraga mitha. Nĩ wamũkagĩra? Ĩĩ, akwamũkĩra ndirĩ ndambia. Nĩ ũkũbatara gũthiĩ umbũri. Ĩĩ, nĩ ngwamũkĩra. Ĩĩ. Nĩ ngwambĩrĩria. Ĩĩ, so ũmenye nĩ atĩrĩrĩ, Kariũki rĩ, it is not those people who are extremely andũ arĩa tugaga nĩ inanĩrĩ cia kũgia andũ. Ah, no mũndũ ũraikara maica make ma kawaida, ah, mũndũ ũrathiĩ kanitha, mũndũ ũreka maũndũ marĩa mangĩ mothe, but mũtino nĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa moru mathiaga kũrĩ andũ arĩa ega na kũrĩ andũ arĩa oru. Yani nginya kũrĩ andũ arĩa thingu magĩrĩire no mathiaga gũkorwo makĩhappen ũguo. So tondũ rĩu ona Kariũki rĩu thaa ici, rĩu ũnona rĩu thaa ici nĩ mũndũ wa cibarũa nĩgetha ahote kwĩrũgamĩria mũciĩ ũyũ. Ngai no okire nĩgetha amũteithie, na nĩ njĩraga andũ merori wĩke mathabu. Ah, ibati rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ rĩa kawaida riumaga ciringi 800, Simon. Ah, 800 rĩ, Kariũki nĩgetha ake nyũmba yake ĩrĩa arabatara rĩngĩ mabati ta maigana, mabati ta 50 kana 60. So you can imagine angĩgacokereria ciringi 800 maita Ona 60. ũngĩamũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wanacĩba mbeca nyingĩ Kariũki, ũkauga ici nĩ ciakwa rĩ, warĩ wĩ gũkũ wacĩbĩte mbeca cigana? Ici ndagũrire nacio mabati maya. Cia cigana? Ngiri kĩndũ 7 ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ? Okay, kĩhinda-inĩ reke tuge nĩ mwaka ũcio mũthiru. Mwaka Mabati ũcio mũthiru. marĩkũ me haha? Maya. Hena mamwe merũ harĩa mbere. Nĩ merũ. Akĩongerera akĩnyitithania tũtũ tũkũrũ haha thutha. Marĩ 7, tondũ rĩu maya rĩ, ndahũrire mana igũrũ, he merĩ kũrĩa kwa mũkũrũ ngĩiga hau. O kũrĩma ũtahũthĩrĩte. Merĩ. Merĩ. Agũrĩte mana. 7,000 Ũkeima biũ. 7,000 nĩ mabati 7 i. Ĩĩ. Basi Rĩmwe ndendagĩrio 1,100. 1,100. Hĩndĩ ĩyo icio wathũkũmĩte for how long? Kana nĩ hĩndĩ ĩyo mwakaga kanitha? Aca, o gũkũ cibarũa-inĩ na ngahũrĩra kamũkũrũ kagoto gaka. Aiya. Ũkĩrĩhia mamu wanyu. Ti niĩ nĩ ndĩraheo rĩu kĩndũ nĩ arĩa kĩndũ kĩnini. Rĩu na iria tũrĩa ndacokanĩrĩirie ngĩtũtukanĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtũrĩre-inĩ waku Kariũki, rĩrĩa wĩ gũkũ gũkũ tũrĩ Kairi kahiga-inĩ, mbeca iria Kairici. wanahutia Kairici, mbeca iria wanahutia nyingĩ mũno nĩ 7,000? Ĩĩ, kaci ũguo. Ĩĩ. Kaci ũguo, ĩĩ, kuma rĩrĩa ndokire gũkũ. Ũũ ũrona ta ahutĩtie cigana? Nĩ nyingĩ. Ai, Jehova, ndagũtĩa mũno. Wona nĩkĩ? Eh. Ĩĩ. O Gwĩciria na feelings ciakwa. Ona kũrora ũguo. Ũndũ ũmwe tũkwenda Mũndũ wĩna indo biũ. Ũndũ ũmwe tũkwenda gũkwĩra Kariũki rĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ akwendete mũno. Ona inyuĩ nĩ amwendete tondũ mwĩ gũkũ. Nĩ ũndũ wakwa. Na nĩ agwĩciragia meciria ma thayũ. Na nĩkĩo gĩtũmire tũtũme tũke tũkuone na tũkwĩre atĩ Ngai nĩ akwendete na nĩ aragwĩciria meciria ma thayũ. Na maũndũ maya mothe wahĩtũkia no maũndũ marĩa mahĩtũkaga andũ a kawaida. Na ona ũhĩtũkire maũndũ macio mothe ndũrĩ waga gũthiĩ mitha kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire. So tũka gũkwĩra Ngai nĩ akwendete na nĩ aragwĩciria na ũngĩona tũtũmĩte gũkũ. Andũ arĩa twanatũmwo kũrĩ o rĩ, gũtirĩ mũndũ Ngai ataheaga nyũmba. We nĩ ũrona ta egũkuma nyũmba? Mũtumia. Na mũtumia, nĩ ũkwenda mũtumia? Niĩ nĩ ngwenda mũno mũndeithie. Biũ biũ. Tondũ nĩ mwakĩona. Angĩkorwo mwĩ maitho. Angĩkorwo mwĩ maitho na mwĩ matũ. No ndũrĩ bunjo. Niĩ ca. Niĩ maũndũ ma tene rĩ, niĩ ndaigire ndoka gũkũ rĩ, niĩ ndokĩte gũikara maica makwa ndĩthondeke kũringana na mĩikarĩre ya mũciĩ. Na ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ twĩ hakuhĩ kũrĩkia. Nĩkĩ gĩgũtũma mume banana mũke gũkũ kwa guka? Tondũ gũkũ rĩ, okorwo nĩ aheo mũgũnda gũtirĩ mũndũ ũroka gwĩka atĩa. Na kũrĩa nĩ gũkombora mwakombora. Gũkũ ona nĩ niĩ ndaikaraga ndĩ ika. Twendiaga 97 kĩa mbura 97. Ndokire gũkũ 97 no nĩ ndacokaga. Rĩu brother ciakwa rĩ, ciandigire kũ? Kĩaya gĩathira. Nyũmba twaka na bundi kacini yakwa. Yarĩka rĩ, niĩ kũrĩa ndaikaraga kwao, ngiuga ngũka niĩ gũikara kũ? Gũkũ. Niĩ nĩguo ndokire ngĩikara kũ. Rĩu mũkũrũ rĩ, ona indo cia ngorire o kũ cia mũkũrũ. Rĩu rĩ, niĩ nĩ niĩ ndambĩte gũka gũkũ, rĩu ndambia gwĩbanga rĩ, ndaika aya moka oro rĩu. Moka oro rĩu. Ona matininĩte mĩaka ĩrĩ. No manyitĩte ũgeni gũkũ rĩ? Nĩ niĩ ndĩmanyitĩte ũgeni tondũ tũtũrĩte na mũkũrũ mĩaka yothe. Ona andũ a itũũra nĩ moĩ gũkũ othe. Kariũki nĩ mũndũ mwega. Kariũki nĩ mũndũ wendete thayũ na nĩ mũndũ mwega. Ndũrĩ wakuruhana na mũndũ gũkũ? Gũkũ ona nĩ niĩ, korwo nĩ nguruhane andũ angĩ ona matokĩte nĩ ũngĩramona nginya atumia maraiyũrĩte gũkũ mũthenya ũyũ. Tondũ rĩu rĩ, ũmenye andũ a itũũra rĩu ũrĩa mangĩka rĩu no kũmũteithĩrĩria kwenja kĩea. No rĩu kuona mbeca atĩ mamwakĩre rĩ, you know, life is not easy Simon. Na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo atĩ ũmenye mũndũ gũkũ kĩbarũa athiaga 300. Na mũndũ ũcio nĩ kũrarĩo, nĩ kũranyuo gwake na kĩ. So ona savings iria mũndũ angĩhota gũcĩvu atĩ nĩgetha agĩe na kĩndũ, you know, ekũruta kũ? Ekũruta kũ? Ũndũ ũmwe tũkwenda gũkwĩra Kariũki nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akwendete na nĩ agwĩciragia meciria ma thayũ. Kwa Gladys, Gladys ũyũ nĩwe ũratũmire tũke gũkũ, tondũ Gladys nĩ rũgama mwena ũrĩa he Kariũki. Gladys nĩ wa itũũra rĩrĩ. Gladys mwĩtanĩte atĩa na Kariũki? No neighbor yakwa. Tũtirĩ rũrĩra na Kariũki no harĩa wonaga your neighbor nĩ ara strain. Kana ũkona mbui yugĩtwo itũũra, ũgeciria kũmĩtĩka. Gladys rĩ, Gladys nĩ neighbor wa Kariũki. Na Kariũki mũkũmũikaranagia atĩa nake? Kariũki ndarĩ maũndũ maingĩ. As in gũikarania. Nĩ mũndũ ũhana atĩa itũũra? Nĩ CV yake ũratũhe? Nĩ CV yake. Nĩ atũhete rĩu twenda kũigua kuma kũrĩ we. Kariũki nĩ mũthuri mwega. Ndarĩ maũndũ ona ndirĩ ndaigua ena kicanga handũ kana ũkaigua atĩ nĩ ekĩte ona nona nona ũrĩa andũ macukagwo itũũra. Nĩ mũndũ very clean. Ndirĩ ndaigua ena tũ issues na neighbors. Ona ndirĩ ndaigua ona actually ona rĩrĩa ũndũ ũyũ wahanĩkire rĩ, neighbors nĩ matuĩkĩte very concerned tondũ nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ maingĩ na andũ. Rĩu acokete akakorwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ rĩ, andũ makaigua me very affected. Yeah. So no igua nĩ mũndũ mwega. Ona kũrĩ hĩndĩ atwĩra kũrĩ guoka atumia maihũrire gũkũ. Rĩu rĩrĩa gwokire rĩ, thĩna ũyũ wokire rĩ, ũmenye ta rĩu rĩrĩa tĩri ũyũ waharũrũkirio ũguo, gũkũ no nona haha tũrũgamĩte ndũngĩaingĩrire. Kwahomboyaga ũndũ rĩu andũ marũgamĩte o kũu. Gũkũ guothe gũtirĩ handũ ũngĩahotire kũingĩra. Rĩu andũ nĩ matuĩkire very concerned. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩte mũno nginya makanitha-inĩ andũ makeragwo mahoere Kariũki. Because nĩ kĩũndũ tũtarĩ tuona. Na mũndũ ũrĩa watuĩka affected nĩ mũndũ very friendly, nĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ maingĩ. So we were very concerned na nginya jirani tũkarigwo tũkũmwĩka atĩ makanitha makanyitana. Ĩĩ, mamũhoere. Makanagĩrĩra na makerwo mamũhoe. Bimenye kĩũndũ ta gĩkĩ Kĩhanĩkĩte itũra nĩ kĩndũ kĩnene ndi. Arabu kĩahanĩkĩra rĩrĩ mũndũ ũtarĩ Mũndũ ũrĩa mwega. Ũrĩa tũkwaragia ngwenda gacokere hau andũ nĩgetha manyite ũrĩa atĩ maũndũ marĩa mega na moru Mahenekagĩra kũrĩ andũ arĩa angĩ othe. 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 Mwega na mũũru. Mũru na mũru. Ona mbura no ũrĩa Ngai endete andũ, yani maũndũ mothe makoraga andũ a kawaida. Na no korwo nĩkĩ gĩtũmĩte nĩkĩ no ũhoro ũcio wahanĩkire mũno nĩgetha tũkorwo tũrũgamĩte ihinda ta rĩrĩ tũrũgamĩte haha. Tondũ rĩu nĩgetha wega wa Ngai wonekane na rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Tondũ rĩu ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie na ndĩna ma na nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩona Ngai atũrehete gũkũ nĩarenda kũheo mũciĩ. True. Nĩma, nĩma. So Kariuki, tũkwenda gũkwĩrora rĩngĩ once again, Ngai nĩ egũgũteithia mũno na nĩ ũkũgĩa na nyũmba yaku, nĩ ũkũgĩa family. Amen. Nĩ ũkũgĩa family na maica maku Ngai nĩ egũtuĩka wa kũmagarũra na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũcenjia. So Gladys, thank you nĩ tondũ wa Gladys nĩ ndĩmũĩ mũno akĩruta wĩra wa charity na nĩ njũĩ nginya ciana anakĩra. Yeah, true. Anakĩra nyũmba na rĩrĩa ndonire mbica icio ngĩona ona niĩ ngwenda gũka gũkũ na nĩgetha tũteithĩrĩrie harĩa tũkũhota gũteithĩrĩria na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kũgacĩra. So what is ũkuga atĩa Simon tũrĩkĩrĩrie? Charity, nĩ ngũkwĩra ndũkananoge gwĩka wega na maita maingĩ teithagia- Gladys. Gladys. Gladys, ndũkananoge gwĩka wega na mũno geragia gũteithia mũndũ ũrĩa ũramenya ndakauma na thome. True. Oke akwĩre nĩ wanjĩkĩire ũndũ, ũndĩhe kĩndũ kĩngĩ. Wĩra ũyũ ũraruta nĩ wa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrĩha. Watwĩra wokire gũkũ anga Wednesday, ũkĩgeria gwĩka maũndũ maku, kũgeria kũmanuba, ũgatiga maũndũ maku ũgoka ũgateithia njana ĩno. Ngũkũ promise mbere ya andũ aya othe atĩ ihinda rĩaku rĩa kũrĩhwo rĩtirĩ kũraihu mũno, nĩgetha ũrĩre maciaro ma gwĩka wega. Nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai nĩ arathimaga, andũ arĩa atũmaga. We wĩ mũtũmwo wa Ngai, ũkamuonera mũndũ ta ũyũ, tondũ ũyũ ndarĩ ũru na mũndũ atware mũtũrĩre-inĩ wake. Mbeca iria ana save nyingĩ akanyita ũguo nĩ 7,000. Nona rĩu no ihinda rĩrĩ rĩu mwaka ũrĩa gwakĩrwo nĩ wa mabeca maingĩ. Maingĩ, nĩ. Mũtũrĩre ũrĩa gũikara kuma na rĩu nĩ wa mabeca maingĩ. So niĩ ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwathĩka. Gũkũ nĩ kũraihu mũno, mũirĩtu tawe ũguo mũrũngarũ gũka gũkũ ambatĩte irĩma ici ti kawaida. Nĩma. So ithuĩ twĩ kũrĩa kambuni-inĩ ya Taina. Tũkũnyitanĩra nawe Gladys. Tũgũkũnyitĩrĩra. Na hena mũndũ njĩrire tondũ nĩ gwĩkĩte mbica icio igaiga atĩrĩ, mũndũ ũyũ Kariũki mwarĩkia kũmwakĩra nyũmba mũnjĩre athiĩ ahikie. Aya, nĩ agĩa Ũrĩa wa mũndũ. mĩaka 7. Ciana Rĩu 7. iga ũcio ndekwenda ũcio ige kwenda ũngĩ. Auga atĩa? Ndarenda 7. Aiga ndarenda 7, arenda kuma 2. So we are going to partner, all of us, nigetha tũteithĩrĩrie wĩra ũcio wothe nĩ twaũruta. Nĩma. Na nĩ njũĩ as you always do in all other place, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũigua wĩ hau, if you feel that you want to support us, nĩguo tugaga twĩra tuka disclaimer, angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte hau ũguo, no ũtũhe ibati rĩmwe, ũtũhe mabati 2, Simon nĩ egũtũhe make, ithuĩ nĩ tũkũheana, nĩ tũkũhe ona tũmũhe ona kĩndũ, ndarĩ nginya gĩtanda, nguo, ndarĩ ndarĩ gĩtanda, kĩ. Ndarĩ nguo, ndarĩ kĩ. If we can all gather together and stand with this man, it will be so grateful gũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria. Na ithuĩ ũrĩa twĩkaga Gladys, ithuĩ nĩ indo tũgũkũrehera, we bring things, nĩgetha tũgũteithĩrĩrie gwaka, mabundi tũbange, tũbangane, na nĩnjũĩ tũkiuma gũkũ nĩ tũgũtiga twabangana na Simon. If you wish to support us, nĩ mena namba iria mahũthagĩra hau ũguo. Support us nĩgetha tũ support Kariũki, nĩgetha maũndũ make mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. So Simon, ndiona ndĩna ũndũ ũngĩ niĩ. Ona niĩ ndirĩ naguo, no kũrĩkia tũkũrĩkia. Tũgũ support Kariũki. Mwĩrĩre. Thank you, Ngai amũrathime. Next week, ũmũthĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ kĩndũ Wednesday, Thursday. Ũmũthĩ nĩ mweri 6. Ĩĩ, nyũmba ya Kariũki tũmĩhingũre rĩ? No tũmĩhingũre next week. Next week. Mũthenya ũrĩkũ? On Friday. Ĩno nĩ ĩno nĩ emergency case tondũ Ĩĩ. ndarĩ gwa gwĩka atĩa. Ndĩna gwa gũikara. Next week So, Friday. No yakwa rĩrĩ, no yakwa ũmũthĩ leo si ni Wednesday? Tuge Thursday, from Thursday. Wednesday, Thursday, ũmũthĩ Thursday. Tuge Thursday. Ũmũthĩ nituge nĩ Thursday. Ũmũthĩ So tunaweza It's okay. jenga Friday na Saturday, no tũmĩhingũre Tuesday next week. Yeah. Ndĩngĩgĩthiĩ Nĩ ũguo. kũrĩka. Nĩ ĩkĩikarange Nĩ wiki. ũndũ wa rĩrĩ, gakorogwo harĩa hanini rĩ, ndũngĩkorogwo ũmũthĩ no ũhũre mbaũ. Kabaũ karĩa tũhũraga nĩ gagweterwo kaniare. Tũkwamba gwaka tũkoroge nyũmba. Ĩkoragwo ũguo ũguo, ĩkoragwo ũguo, ĩkoragwo kũu. Ĩkoragwo ĩ thĩinĩ. Ĩkoragwo ĩ thĩinĩ. Mwĩroreri nĩ aramenya nĩkĩ twauga atĩ ũmũthĩ tũtikuoya na ihiga. Gũkũ ndũngĩrehe mahiga. Ai, gũkũ rĩ, gũkũ ndũngĩrehe. Ma gũkũ matingĩkinya. Kĩrĩa kĩrĩa Gũkũ no kĩrĩa no mũthanga na thimiti Na tũkoroge. kagoto. Ĩ, gũkũ no twethire kagoto, twethe mũthanga, nyũmba ĩyo yothe ĩkorogwo. Kariũki next week Friday, tuge Friday. Friday. Friday ũke tũmũhingũre nyũmba yake na ikare na nyũmba yake. Next week on Friday. Yes. Okay. So process ya kwambĩrĩria gwaka yambĩrĩrie na ĩkorwo ĩ hau ũguo no ũtũhe thimiti ĩmwe, thimiti igĩrĩ, ĩkorwo no ũtũhe mabati, ũrĩa Ngai egũgũteithia na ũrĩa Ngai egũkũrathima. Supporters ithuĩ na Simon we are going to contribute na tũtigĩrĩre atĩ nĩ twateithĩrĩria na nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho Simon, tondũ ti CEO aingĩ mũno metĩkagĩra Gladys kuma oro Nairobi arumie ngari yake oke macinani aingĩre na ithuĩ nyũmba ta ĩno na atige atuĩka wega ũrĩa gũtigatuĩka wega. Simon nĩ njokagia ngatho mũno na nĩ ndĩkũhoyagĩra mũno mwĩna kagoni tondũ inyuĩ mũrĩ niĩ ndirĩ ndona andũ mena ngoro ta ĩno, tondũ ithuĩ tũtindaga gũkũ macinani ithuĩ Simon, but you know kuma kũu guothe nĩgetha Kariuki gũtirĩ ũndũ angĩhota gũgwĩkĩra, Kariuki gũtirĩ nĩ mũgũnda angĩkũgũrĩra, ĩĩ ona ũyũ gũtirĩ mũgũnda angĩkũgũrĩra Steve. Nĩ ma. Hakuna kitu anaweza kukunulia no ũgetua ko decide that you want to be a blessing to this man. Ngai amũrathime. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mwĩtĩkagĩra gũtũ support in all the ways, arĩa mũtũheaga mabati, arĩa mũtũheaga indo, tondũ ndaima haha ndĩrenda gũthiĩ kuonia mũndũ ũgwĩtwo Simon, mũtumia ũngĩ tũrakĩire tũu tũtinahoya mbeca, tũramwakĩire nyũmba yake nĩ ndĩku o ta njĩra ĩmwe ya gwĩka wega. So niĩ nĩ nyonete Ngai agĩtũrathima na njĩra nene mũno, ona family ĩno ya Mũrĩo Ngai agatwĩka wega na agatũrathima. Thiĩ na mbere na gũtũ support 0794308645, 0794308645 na namba ĩyo ĩngĩ hau gwĩkĩra hau ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ wa Mwathani. No ũyũ next week Friday nyũmba Akarara gĩtanda-inĩ kĩerũ. Kwĩna thitima. Tũgakorwo na nginya Na no itanda. niĩ haha rĩ, itingĩ ikinyĩte harĩa. Ũgwĩka atĩrĩrĩ Kariuki, process ya ku apply thitima rĩ tĩkaga months, wanyita, so no wambĩrĩrie process ĩyo, wambĩrĩrie process Ona ĩyo. twĩragwo no itingĩ igĩrĩ. Itingĩ igĩrĩ, so mũndũ no nginya wethe taito ya mũgũnda ũyũ ũthiĩ gwa Aca Kenya. Gũkũ rĩ, nĩ ici cia thirikari. No ũgaithagia thitima icio. Nĩ ta rĩu harĩa rĩ, mwena ũrĩa iraimire harĩa booster ya kĩrĩa Airtel ĩrekĩrirwo. Magũithagia na mbia cigana? Rĩu rĩ, haha no mwaririe no ũmwe harĩa ũguo tũkũ. Thiĩ ũrute tondũ project-inĩ yaku rĩ, thiĩ warie nake. Inquire, Ĩni. ũmenye tũkũrabatarĩka kĩ na kĩ Ĩni, na kĩ, ĩ. nĩ kĩ tũbatiĩ gwĩka na atĩa na atĩa na atĩa, ũke ũtwĩre Ũke harĩa ũtwĩre. tũkũhota gũgũteithia rĩ, nĩ Tũgũteithĩrĩria. tũgũgũteithĩrĩria. Yeah. So thank you very much na ũkĩambie gũthiĩ mitha Mitha nĩthiaga. o mũthenya o mũthenya o mũthenya nginya tũgakĩrĩkĩrĩria gwaka. So thank you very much. Ta ndĩ na ũndũ ũngĩ, Simon, hena kaũndũ ũtatwĩrĩte? Nĩ Gladys nĩ ũnjĩkaga atĩa? Ĩĩ. Tarĩria Gladys nĩ atĩa wĩkaga. Gladys ithuĩ twendagia tiga gũthoma haha okorwo ndũrĩ wanyona rĩ. Ĩĩ, mũtarĩrie wega. Mũtarĩrie ithuĩ tũkoragwo mwena wa Rũirũ kũrĩa Nairobi, nĩkuo twendagia mĩgũnda, na ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, tuokire tũrĩ kĩhonia kĩa andũ arĩa marĩrĩtio. Nĩma. You get atĩ ithuĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe twendagia, twendagia ĩna title, na tũtithiaga project ĩngĩ tũtakũhete title yaku we, nĩgetha ũtũhingũrĩre kĩrathimo kĩu kĩngĩ gĩa gũthiĩ project ĩyo ĩngĩ. Rĩu twarĩ na igongona inene mũno rĩa kũheana title, kũmathaithĩra mũndũ wothe wagũra na ithuĩ oke agĩre title. Naho rĩrĩa twarĩkirie kũheana title icio na gũci launch rĩ, tũrahingũra mũgũnda ũretwo Liberty Gardens wĩ mwena wa Matu. Ithuĩ mĩgũnda itũ rĩrĩa ũgũka, tondũ nĩngwenda nĩ ndona wĩ mũirĩtu mwega, ũkwenda ũke ngũtware kũu. Thank you. Nguonie ũrĩa tũirigaga, ũrĩa twĩkĩraga ngĩti, ũrĩa tũtigagĩrĩra customer aitũ nĩ twamatwara handũ hega. Mũgũnda twĩnaguo ũretwo Liberty Gardens kũrĩa mwena wa Matu, tũirigĩte na chain link, tũgekĩra concrete cia ihiga, tũgekĩra ngĩti thaka mũno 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 mũno, tũgacoka gatũrũ kohoro tũkarathimĩra andũ aitũ mũgũnda ũcio, tũgeka igongona mitha ĩyo ũraigua tũkĩrwo nĩ Kariũki, tũgatiga twameka atĩa. Twamahanda. Mathiĩ na mbere kũgũra na ithuĩ rĩ, tukambĩrĩria rĩu twakinyia, for example tuge twakinyia andũ 50%, tuka process title. We waruta deposit yaku rĩ, tukambĩrĩria kũ process title. Gladys Wanjikũ, rĩu we deposit yaku ya 100,000 rĩ, nĩ tũrũgamagĩrĩra kũ process title, nĩgetha ũkiuga ũrĩkie the balance rĩ, ũgakorwo ũkĩrĩhĩra title. Title, yeah. So ithuĩ site visit tũthiaga o mũthenya o mũthenya na tũtirĩhagia. Ũkoywo harĩa Rũirũ ũgatwarwo kinya mwena wa Matu na ũgacokio ho. No mangĩre haha mandware. Aca, gũkũ ndũngĩkĩrehwo. Nĩ ũthiĩ kũrĩa wagĩthiĩ kuona. Wathiĩ kuona. Hihi mangĩre haha mandware site visit. Aca, mũrwaru nĩwe ũthiaga thibitarĩ. No wonaga ndagĩtarĩ. Ona Kariũki ndakĩregana na ũhoro ũcio. Ĩĩ. Ndakũhe karũgano ga Kariũki ndũkoĩ. So rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, woka kũrĩa ũkĩenda kũigithia na ithuĩ rĩ, ithuĩ tũ insistaga thiĩ wone mũgũnda we, tiga gũtwĩra atĩ ndaikia 100 nĩ ndĩronire kũndũ mũrendia. Aca, Tũma representative waku akuonere mũgũnda, tondũ kĩrĩa ũngĩona na maitho maita maingĩ gĩticenjagia. Gũtirĩ kĩndũ gĩgacenjia. Werwo harĩa harĩ na cukuru nĩ mora ikĩrĩ, ũkamĩkora kũndũ kũrĩkũ. Mũgũnda ũcio wĩ handũ hetagwo Kanyonyo. Kanyonyo rĩ, nĩ njĩra ya kuma Thika Garissa Road gũthiĩ Embu, mita 500 kuma shopping center ya Kangonde. Ona wĩ hau shopping center nĩ wona mũgũnda witũ nĩ ũrĩa tũũgemetie mũno, tũgatinangia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100 nĩ cigana we? Nĩ quarter of an acre. Aca, ti quarter. Eighth. Nĩ ah, correct. Nĩ eighth of eighth. an acre, yeah. Wagũra ithi igĩrĩ nĩyo quarter. So ũgoka tũgakuonia, ũgacagũra harĩa hothe ũkwenda, ũgatũhe deposit ya 100,000, ithuĩ tũkambĩrĩria kĩ process. Thimũ rĩ, githĩ ndwona thaa ici nĩ neanire yakwa? No ũtũhũrĩre ya office nĩ 0784 355 161. Ĩyo ndũngĩriganĩrwo. Nĩ ũkwenda yakwa? Yaku. Yakwa wĩnayo. Yakwa. Ona yaku. Aca, nĩ yaku ũgũtũhe. ndũrendia mũgũnda, reke heane yakwa, Kariũki. Kana nĩ ũkwendia? Ndirĩ naguo. Ehe. Nĩ 713 64 22 21. Ũnjũrie kĩũria gĩothe kĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda, kũrĩa ũragũra, kũrĩa wagũrire ũguo, na ndigagũchanji onakĩ onakĩ. Ĩyo nĩyo namba yakwa, so 713 64 22 21. Na tũthiaga site visit every day kinya mũthenya ũrĩa ũreciria tũtingĩkorwo tũgĩthiĩ. Nĩ wega twĩre mwĩrori, ithuĩ tũtigũcoka, ithuĩ tũtigũka haha kũhoya mbeca ciĩgiĩ Kariũki. Rĩu ithuĩ tũgatũngana nawe tũkĩhingũra nyũmba ya mũndũ Ĩ, ũrĩkũ. haha tũtingĩcoka rĩngĩ. Tũtingĩcoka rĩngĩ. Tũgacoka haha ũyũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkona Kariũki ũyũ ũkamuone na nyũmba yake, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ atemaga njĩra, Nĩma. na njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanaine. Koguo Friday, wĩtĩkie Ngai atĩ nĩ ũgakorwo wĩna nyũmba yaku na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Thank you very much. Tũgacokia ngatho cia mwanya. Ndĩrenda Gladys, ndĩrenda gũtwara Simon. Hena nyũmba tũrakaga harĩa Mũkũyũ, nĩ ndĩrenda Simon amĩone. Mũkũyũ. O hau taũni-inĩ ya Mũkũyũ, hau ũguo thĩinĩ. Mũtumia nyũmba yake nĩ tũmũrĩkĩirie. Simon, njũĩ ndũrĩ wamĩona, ũthiĩ ũmĩone na tuone harĩa tũkinyĩtie wĩra ũcio wa Mwathani, nĩgetha tũmenye ona ĩyo ya nyina Gladys acege. ararigwo atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno yarĩkirie atĩa? Niĩ ndimĩonete nawe ndauga. Reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ niĩ rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa YouTube channel ya Ngũgĩ, nĩ twacaragia thĩinĩ wa kambuni ya Terrain tũngĩhota kũpartner atĩa na andũ arĩa ehokeku. Kiugo kĩrĩa Ngũgĩ atũhotire nakĩo, tũikara thĩ na Steve, atĩ niĩ ti niĩ mũheaga mbeca, mũheaga channel, the TV. TV ĩgathiĩ ĩkamenya tũgwĩka project ĩno, rũciũ tũgeka ĩno ĩngĩ. Koguo rĩ, for example, tuge haha rĩ, niĩ nderutĩra ndehe mabati 45 through TV ya Ngũgĩ wa Karanja, no nyũmba ĩno ĩkũrĩa mabati 50 maya mana rĩ, agũkarĩ forward to another project. Angĩthiĩ ũguo atigie mahiga, atigie kĩ, ndagabatara kwĩra andũ ake, agũthiĩ acarie Mwĩre mũndũ ũngĩ. Toguo waigua tũiga atĩ nyũmba ya Kariũki Friday Ĩgakorwo ĩ Ĩgakorwo ndĩku. ĩ ndĩku. Ĩgakorwo ĩ ndĩku. Yeah. So ona mũndũ ũrĩa mũno ngiaga mũno thĩinĩ wa ũtũũro nĩ Simon. Ndĩmwĩraga ĩhĩ, nyũmba ĩyo nĩ ĩrũgamire, nĩ ĩrũgamire, tondũ rĩu ĩkaga atĩ ndũngĩtũra haha ũhoyaga mbeca. Tondũ namwe maratwĩrorera rĩ, andũ aingĩ mũno ino nĩ ngwĩraga, pray for us, tũhoya ĩko Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩndũ tũhe, na ĩko ndũrĩ, just be okay. Mahoya maku nĩ ma bata mũno. Ti atĩ twĩraga mũndũ atĩ wĩyume nĩgetha atĩ angaki, twĩraga mũndũ heana tu because you want to tap blessing, tondũ ũguo nĩguo tũngĩenda gwĩkĩra mwanake ũyũ, nĩgetha ona ithuĩ tũta channel tũmũrũgame hamwe nake, nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. So ũtwĩtĩkĩrie Gladys, nĩgetha we ũtigwo ũkĩbangabanga gũkũ na mabundi na kĩ na kĩ ũguo, ithuĩ tũgakorwo gũkũ Friday nĩgetha tũtigĩrĩre Kariũki nĩ agĩa na mũciĩ wake. Okorwo nĩ ingĩamũcokeria ngatho na Tũcokerie. njokerie mũthikĩrĩria. Cokia ngatho tũrĩkĩrĩrie. Ah, niĩ njĩtagwo Gladys Wanjikũ wa Maingĩ, no kũrĩa online njĩtagwo Shiku Gracious, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Kariũki nĩ my neighbor na nĩ mbu yake tũretĩkire. Wa mbere, reke ndĩmũcokerie ngatho athikĩrĩria aitũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe matũ manyu mũtũthikĩrĩrie, mũigue thĩna ũrĩa Kariũki enaguo kũhĩtũkĩra channel ya Ngũgĩ wa Karanja TV rĩ, tuone maũndũ macio magĩrĩra. Kĩrĩa gĩothe mũndũ egũtũhe kana kĩrĩa gĩothe egũtũteithĩrĩria nakĩo, we are ready, and na kĩrĩa gĩothe Ngai egũgũteithia tũhe, Ngai agĩcokie kĩndũ na kĩngĩ, na Ngai amũrathime mũno. Amen. Ĩĩ. Thank you very Nake much. Mr. Terrain, Ngai akũrathime mũno. Amen. Nĩ njũĩ ũguo ndũĩ, I have a friend ena ciea igĩrĩ kũhĩtũkĩra kambuni yanyu, na nĩ akenete mũno because akona title na alishukuru sana, by Thank the you. way. Ũmũgeithie mũno. Ndamũribaire kũrĩa Gulf na akĩgũra kĩea na mũkĩmũhe title, agĩtũma mũciari agĩũka akĩoya, na mũndũ Mũndũ ũcio nĩ akenete mũno. Mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mũraruta, wĩra mwega. Mũthiĩ na mbere na gũtuĩka ũguo. Transparency nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa field ĩno yanyu. Mũngĩthiĩ na mbere ũguo mũreka, no mũthiĩ handũ haraihu mũno. Ngai amũrathime na amwaramie biũ, kambuni ĩyo ĩthiĩ haraihu na mũthiĩ kũraihu biũ, nĩgetha rĩrĩa rĩngĩ twauga mbuta ĩno tũraugire ya Kariũki rĩ, mũgatwĩtĩka. Na tondũ nĩ maragwĩtĩkia mũno rĩ, nĩ ngera ngũgĩa gũthomithia ũhoro wĩgiĩ smart club, nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa maroka gũkũ, arĩa mũcemanagia nao na matingĩhota, ikundi ta rĩu nĩ itũiyũkĩtie na njĩra nene. Ũroka ũkahingũra account na ithuĩ, handũ ha ũrĩa mũcemanagia merry go round ũkaiga mbeca rĩ, mũgoka gwitũ mũkaigithia na ithuĩ. Tũmĩtaga smart club, Smart Investors Club. Mbeca iria mũrĩthũkũmaga mũrĩigagia kũ? Mwakinyia deposit ya mbeca icio, twauga 100, tũkamuonia kĩwanja. Mũrĩkoragwo mũkĩrĩhĩra kĩwanja, no nona ithuĩ twamũhingũrĩra channel ya gũikagia tũbeca tũnini tũnini tũnini, tũtarĩ na tũnini. Pressure. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ithuĩ ta kambuni tũkageria kũmũ-motivate taitũ yanyu ĩkauma mbere na tũkamũtwa tũgaoka nayo kĩama-inĩ, mũkona ĩrathoma inyuĩ, nĩgetha mũgĩe na motisha. Ya Yes. kũrĩha. Nĩ mũtũkenetie mũno Terrain nĩ tondũ wa wĩra wanyu mwega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you very much, asante sana, thank you. Tutungane kuria kwa nyina Acege. Aya, ndakugeithia mũrori wakwa. O ta ndakwĩra, Simon, ngũka nguonie nyina Acege, na nyina Acege aikara gũkũ Mũkũyũ taũni. Ĩ, gũkũ nĩ taũni. Na agĩikara gũkũ Mũkũyũ taũni, arutaga wĩra kũrĩa thoko. Na nyina Acege aruta wĩra wa kwendia kũrĩa thoko, aikara nyũmba ya gũkombora, na nĩ arĩ mwanake wake mũrwaru. Nĩ ndĩrahenania? Aco no mũthĩ auma KU. Ĩĩ, rĩu rĩ, nyina Acege ũyũ rĩ, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo rĩ, nĩ rita rĩa gatatũ gũtũngana nyina Acege. No mũciĩ ũyũ nũ mwakĩire? Nĩ Ngũgĩ wa Karanja na mafans a Ngũgĩ wa Karanja. Ĩĩ, haha tũtinahoya mbeca oro na ĩmwe. Tondũ we o ũrauga maita maingĩ, we have to sacrifice. That's true. Na nĩkĩo nyina Acege maita marĩa tũtũnganĩte naye nĩ maigana, by the way? Rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ. Rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ. Ndwamũĩ tene? Ona itakĩ ndamwĩka rũgano rita Oh, ĩ, by the way, tondũ ona ndirĩ ndamwona. Ĩ, ndirĩ ndamwĩka rũgano. Ndokire rita rĩa mbere tũgĩtũngana nake harĩa. Rita rĩa kerĩ rĩrĩa ndokire ngĩmũkora na ngĩmuoya ka video kanini. Rĩu ndiagĩũka nyũmba ĩ ndĩku. Nyũmba ĩno nĩ ndĩku. This is a complete house. Mwĩrori, gũkũ tũrĩ nĩ Mũrang'a taũni. Taũni thĩiniĩ. Akuo gũgũthaka ũguo. Haya, ũyũ etagwo Simon Mwangi. Simon Mwangi nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo, tathoma haha, nyina Acege. Tarĩ na Africa. Ti andũ aingĩ moĩ gũthoma, ona aingĩ ũmeraga macoke Rĩu makaremwo. Kwanja ũrĩa kende mwĩkĩre gaka haha, tondũ nake mbũgua mũmwĩkĩri rĩ, ĩtagwo Train Africa. Oh, ĩtagwo Train. Simon Mwangi. Rĩu rĩ, nyina Acege, ta tũgeithie haha na andũ maratwĩrora haha, tũgeithie. Okay. Mũrĩega. Njĩtagwo Ann Wanjikũ kana nyina wa Chege. Na rĩu andũ aya nĩ twacemanirie nao na rĩrĩa manjĩrire nĩ marenda kũhe mũciĩ, ngĩgĩtĩkĩra. Nĩkĩo rĩu ngĩrĩ haha na nĩ ngeneire Mwathani, tondũ onakorwo harĩ na mũciĩ ndũngĩaikarĩkire, na rĩu nĩ ũrathondekirwo, na rĩu nĩ ndĩrakenera Mwathani tondũ no ngũgĩũka ho. Nyina Acege, nĩigua nyina Acege arutaga wĩra wa kwendia kũrĩa thoko, na nĩ atumia arĩa matakĩonaga tũbeca tũingĩ mũno. So nĩ imagine mwana wake nĩ mũrwaru. Mũtumia wa ndigwa. Ĩĩ, nĩ mũtumia wa ndigwa na mwana wake nĩ mũrwaru mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo rũgano rwake, tũkĩra na mũthuri na mũndũ ũngĩ mũrata wakwa na kĩ nĩkĩ tũnyitane tũteithĩrĩrie nyina Acege aime gwa gũkombora oke haha, at least ona agĩthiĩ thoko rĩ, agĩthiĩ auma thoko gwake. Ĩĩ, rĩu ndakũrehera Simon nĩgetha oke akũgeithie, tondũ ndarĩ atũngana nawe, tondũ ndikwenda rĩ agoka kũhingũra nyũmba yaku atakũĩ, atakũĩ, na mũrori amenye harĩa tũkinyĩtie, na nĩ wega tũmũtware through nyina Acege. Simon, haha nĩ twakĩire nyina Acege. Nyũmba ĩno nĩ ya rumu 4. Gũtirĩ nyũmba ũrĩ waka ũgekĩra mĩrango bamu ũũ. Nowe kuga atĩ ndekwenda ya mbaũ, ngacenjia. Akorwo ndũgwaka, although no ĩgũkũ. Nyina Acege aranjikarĩire, aranjĩraga angĩkorwo ndũgwĩkĩra ya ya Tigana na mũciĩ ũcio. Ĩĩ, ndanjĩririe ũguo. So rĩu ĩno rĩ, ĩno nĩ No ndioire mũtĩ, no tũhingũre. Gũkũ nĩ warutire mboco? Ĩ, nĩ kwarutirwo. Ĩ, nĩ tahingũra kũrĩa ũguo. No gũkũ taũni ndũngĩkĩra mĩrango ya mbaũ, ĩtiguo? Tondũ nĩ hakuhĩ na taũni. Nĩ ĩkĩragwo ĩ. Ĩĩ, sawa, hingũra kũrĩa. No ihoya. Ĩĩ. Ihoya. Haha rĩ, ĩno rĩu nĩ nyũmba ya mwanake wake ũcio ũtaraigua wega. Tũraigua nyina Acege ena mwanake ũtaraigua wega. Ĩĩ, Kĩmani. ti Cege nĩ Kĩmani. Ĩno nĩ nyũmba ya Kĩmani tũkĩmwakĩra nĩgetha aikare hakuhĩ na mamu wao nĩgetha mamu wao ahote kũmũtungatĩra. Nĩkĩo gĩatũmire tũmwakĩre nyũmba ĩno haha ũguo. Nyina Acege nake ena nyũmba ya rumu ithatũ o ũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ, na nĩwona standard o ũguo, kuchukua kuweka mabati na nini na nini. Gũkũ nĩkuo kwa nyina Acege. Ngũhingũrĩre Sabi, ngũhingũrĩre okorwo niĩ ndĩna tuoko tũkuhĩ. Gwakwa nĩ kũraihu. Nyũmba ĩno ndiũĩ nĩkĩ ndona thakara ũguo gũkĩra iria. Tũtigĩtie rĩrĩ. Nĩ ũndũ ĩ taũni. Nĩ ũndũ ĩ taũni, na nyina Acege nĩ mũtaũni. Ca niĩ ndĩ wa gĩcagi. Kũ nĩ Nĩ gĩcagi. Ngai ũkũmwe. Gũkũ nĩ gĩcagi. Rĩu ingiuga tongiugire Ni haha o ũguo kwa nyina nĩho Acege. gĩcagi. Imagine nyina Acege tũmwakagĩra nyũmba na ndarĩ anyona, tũtirĩ twaria, in fact tũtirĩ twaria biũ na nyina Acege. Tũtirĩ twaria. Ngai arondũmanĩra Agũtũmanĩirie o ũguo. Ngai arondũmanĩra oro ũguo. Rĩ, ciĩtagwo tha cia Ngai. Rĩu ingĩra gũkũ rĩu. Na ĩno nyũmba nyina Acege ndwahingũrire nĩkĩo kĩratũma ĩke ũguo. Haya. Rĩu ĩno nĩ nyũmba is a complete house. Nĩ twĩkĩrĩte cardboard, nĩ ya rumu ithatũ, twĩna bedroom ĩrĩa, ĩna sitting room ĩno ya gatagatĩ, na ĩna rĩu bedroom ĩno ya kĩrĩa. Gũkũ nĩ gũkumuthwo wega nĩgetha kwagĩre. Angĩkorwo nĩ ona nĩ twĩkĩrĩte cardboard kama kawaida, o ũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ, nyũmba ĩyo nĩ complete. Ũkanguonie kũndũ kũngĩ. Nĩ wona ĩyo nĩ ya rumu ithatũ. Kĩũikare ũguo nyina Acege, ĩrĩa kana nĩ karumu ka mwanake wake. Nyina Acege nĩ endaga kũruga na ngũ, tondũ gũkũ nĩ gĩcagi. Waigua nĩ gĩcagi. Riko rĩake rĩa ngũ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩa, nĩ rĩrĩ ũguo. Harĩa twĩna kĩoro na bafu kama kawaida, ũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ. Twĩna kĩoro na bafu kama kawaida. So mũciĩ wa nyina wa Acege thaa ici, nĩ mũciĩ tũrĩkĩtie kũmwakĩra ũkaha Saimo, na mũciĩ ũyũ nĩ complete. Nyina Acege we aigire ndekwenda mĩrango ya mbaũ, na ngĩmũthikĩrĩria nĩ tondũ rĩu rĩ, ndũngĩtinda ũkĩmũkararia. Na tondũ haha no taũni rĩ, you understand. Nĩ twamwĩkire Ningĩ ithuĩ ndwakĩonaga majirani a kũrĩa ũrĩa mokĩte. Rĩu wĩra ũrĩa ũtigarĩte gũkũ kwa nyina Acege rĩ, nĩ arandũmanĩire. Aroria kana no ndĩmwĩkĩrĩre maĩ na thitima. Thaa ici twĩ nawe ndahũra kambuni ya Moasco, na ndahũra kambuni ya Moasco, manjĩra nĩ megũbanga nĩgetha gũ facilitate nyina wa Acege nĩ ekũgĩa na maĩ. Ngai amarathime. Itherũ na Ngai nĩ waruta wĩra. Rĩu kĩndũ kĩrĩa itoĩ rĩu process ya kũ apply thitima rĩu we nĩwe ũgũthiĩ gwetha ũrĩa process ĩrĩa applyagwo nĩgetha nawe ũtindĩke handũ harĩkũ hau hangĩ. Ũrĩa tũgwĩka rĩu nyina Ndirĩ ũndũ itekĩte, nĩ applyĩte O nĩ maĩ. applyĩte. Ĩĩ. Maĩ nĩ applyĩte? Nĩ nda applyĩte. Rĩu magĩũka, ndathire ngĩũria, rĩrĩa ndathire makĩnjĩra atĩ mokaga makona, magacoka magatarĩra mũndũ. Rĩu makĩhe, ĩtagwo ndũ? Magĩndarĩra. Kana? Aca, gũtirĩ mita namba hetwo tondũ ndikĩrĩhĩte. Ndarĩhĩte. Ona thitima nĩ ndorĩtie. Na iyo rĩu rĩngĩ mũndũ ũcio agĩũka. In fact, ona ũmũthĩ nĩrĩo mandehere rĩrĩ, ndatũmĩrwo. Hĩndĩ ĩyo kũhũragĩra ngorirwo ndakinya. Tondũ ũmũthĩ Kĩmani nĩguo egũthiaga kiriniki. Rĩu nĩtũkwambĩte kũjadiliana nake. Rĩu rĩ, andũ a thitima maroigire atĩa? Reke nguonie message, tondũ he message mandũmĩire. Nĩ tũkũrora rita. Okay. Then process-inĩ ĩyo rĩu niĩ rĩu niĩ wĩra wa nyina Acege rĩu nĩ ndĩkĩtie. Mau maũndũ mau mangĩ no tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria. Rĩu wĩra ũrĩa ndigĩtie rĩu gũkũ kwa nyina Acege no mũnini tu. Your electricity, your electricity, has been quoted. Na bill ĩroka ciringi ngiri 36. Valid for the 90 days. Nĩ tuona. It's okay, hakuna shida. Nĩ ngiri 36 rĩu arabatara cia kĩ, cia kũgũithia. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka nyina Acege, mũciĩ ũyũ nĩ tũkũũhingũra. O tũkĩ-applyaga thitima na maĩ na kila kitu. Ũngĩra mũciĩ ũyũ tũũhingũre rĩ, kĩndũ kĩa mbere gũkũ nĩ gũgũbatara gũthondekwo gũkũ kũiganane ũguo, gũkũ gũikare ũguo, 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 ũguo. Ũngĩra twĩte mũtungatĩri ahoere mũciĩ ũyũ rĩ? Rĩu no mũngĩnjĩra rĩu no thire, no thiĩ rĩu obici. Mũtungatĩri waku nĩ Perpetua? Nĩ Perpetua. Ndĩmũhũrĩre thimũ arĩ niĩ? Hakuna shida. Good. Nĩ ngwaria na Perpetua. Perpetua nĩ mũtumia wa Reverend Captain Bernard. Oh, haya. Ĩĩ. Ai, acio nĩ ega. Acio nĩ ega. Nĩ ata aitũ mũno. Nĩgetha moke tũhingũre nyina Acege nyũmba, na twarĩkia tũcoke tũthiĩ tũhingũrĩre Kariũki nyũmba. The same, same day. No tũbange different nĩgetha nyina Acege rĩu wambie kũhoya, ũrĩa igongona rĩaku ũngĩthondeka. No wende twĩkĩre hema haha ũũ? Ndingĩthũra. Ĩĩ. So wĩrĩte arata aku gũkũ gũtherio, gũthondekwo na kĩ, nĩgetha mũthenya nĩkĩ kĩngĩ ũngĩenda tũkũhe? Kũu ũrĩ nyũmba. Njirigĩirwo rĩu hanini Eh. nĩgetha tondũ ndĩna twana twa mũirĩtu rĩ na he kana karĩ PP2. Nĩ rĩu mwana nĩ ateng'eraga na nĩwona mũtaro ũyũ ta rĩu nĩ mũriku. Na rĩrĩa we twarĩ mũmbi waugĩte mũndũ wĩna ibatara oke he hĩndĩ ndĩ kana ke hau mũmbi ka mũirĩtu mũthenya ũrĩa kwaheanagwo basarĩ waugĩte mũndũ ena ibatara no oke hau hema-inĩ. One Rĩrĩa ndĩndĩ. ndathire rĩ, rĩu mwarĩ kwarĩkio nĩ makĩ disappear rĩu tũkĩaga mũndũ ũgũtwandĩka marĩtwa tondũ nĩ kwĩ fomu imwe ciambĩte ikĩaga no na aciari makĩremwo nĩ gũkirĩrĩria. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, Tondũ rĩu ngũgũtũma mũtaro wabici ĩyo ya Ndĩndĩ Nyoro. Ũthiĩ wone mũndũ wĩtagwo Richi. Richi nĩ gũgũcugurikĩra na ĩgũgũteithia. Don't worry about that. Twambe tũhingũre nyũmba, twahingũra mũciĩ, maũndũ mau ma Ngai egũkorwo akĩhingũraga njĩra. Rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa kana gũtũngana nyina Acege. Nĩ third Rĩa Rĩa gatatũ. gatatũ. Ĩĩ. So ũngĩkiuga Ngai ndarutaga wĩra, ndarutaga wĩra na njĩra ĩhana atĩa? Mwĩroreri. Ĩĩ. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, wenda kũrathimwo nĩ Ngai ndũrabatara gwĩka maũndũ manene tu, no kũhutia ngoro ĩrĩa we ĩtangĩhota gũkũhe kĩndũ kĩngĩ gĩa gũcokeria. Kana tũngiuga ũtũthĩnjĩre mbũri ũmũthĩ no ũhote? Ndũngĩhota. Nĩwona nĩguo ngoragwo ngĩmera Ngũgĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩmwĩraga nĩ thianĩtie na Ngũgĩ, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa gatatũ kuma rĩrĩa twanyitanie nawe na tũkĩambĩrĩria maũndũ maya. Ona no hote kũruta wĩira ndathi kwang'ania nĩ ngwĩraga kũrĩ mũndũ rĩrĩa ndathire tũgĩakĩra cũcũ ũrĩa wetagwo cũcũ wa Gaturu, ahũrĩire ũguo ngĩmwĩra ona wahũrĩra njerekeire na mũciĩ gũthiĩ kũgeithia cũcũ kũrĩa Nyĩrĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũtap kĩrathimo ta kĩrĩa ũkoragwo nakĩo, tuonaga wĩ mũrathime kĩ na kĩ, aheire 100,000 akĩnjĩra nĩwona Nĩ angwetire 100,000 iria icio. Angĩkũgweta angĩkũgweta tondũ ndekĩrire loudspeaker ngĩma tauga nĩ ciao nao. Nĩwona mũtumia ũrĩa wagũrĩire nguo nĩ ũndũ wa ũguo wekire Ngai aranjĩrire Ngũrathime. icio Imagine how God is faithful. Rĩu ngiuga naniĩ tau ndĩonaga tũikarĩte tũtokĩte ground ngũria mwathani kai irathimo ciakwa kũrĩ handũ ireka Rĩu nĩ twacokereria ground. Nona hĩndĩ ĩyo rĩu wahũrĩra tũcoke haha na ndĩrakorirwo ndauma fasting. Oh wow, Ngai akĩrĩ mwega. Ndĩramenya atĩrĩrĩ, nĩ gũteithia andũ aya athĩni tondũ mekuo na Biblia nĩ marecognizaga tũkamang'etagia maite kaingĩ ma nĩgetha tũke tũtap irathimo ciao. No, you get? You are right. Nĩkĩo tũkĩte haha na nĩkĩo ndĩmeraga atĩrĩrĩ, niĩ ndiheaga nditũmagĩra Ngũgĩ mbeca, ndũmagĩra TV ya Ngũgĩ. You get? Ithuĩ tikĩo uga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka ũngĩ. No ũrakorire nyũmba yake Onake we hatirĩ handũ we ararutaga o mawĩra kama kawaida. Yes. Nĩgetha rĩtwa rĩa Tondũ mwathani rĩgocwo. TV ĩno ĩna mabundi, ĩna andũ a ground, Ĩna andũ a gũtũhe mabati, ĩna indo a gũtũrora na njĩra ciothe. Everybody. Ngai nĩ atũteithĩtie mũno na njĩra nene na andũ makamenya nĩ atĩa. No nĩ ndĩrĩkire kũmenya atĩa Ngũgĩ, the compassion ministry yarĩ kuo kinya hĩndĩ ya Jesu. No harĩa rĩrĩ ithuĩ tũtĩĩte kĩgongona kanitha ũguo, but yambĩrĩirie haha evangelism. We ũkoragwo rĩu we wĩ evangelism Ngũgĩ wa Karanja, rĩu we ũrahunjia matũũra-inĩ ũkĩmemerekagia. Rĩu nyina Acege wĩraga andũ nũ gwakagĩra nyũmba. Niĩ Worio. Niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩguokire mũndũ kĩnjũria kana nĩ niĩ nyina wa Chege nĩguo. Rĩu ngĩkĩmwĩra nĩguo, akĩnjĩra ĩhĩ ndoka kuona ĩ mũciĩ waku. Ngĩmwĩra niĩ mũciĩ wakwa nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa. Rĩu rĩ ingiuga atĩa? Niĩ njugaga nĩ Ngai wakaga tondũ wa rĩrĩ. Atĩ ũrĩa nĩ aiga nĩ Ngai. Ndiakĩapuraire niĩ. Ndiakĩrĩ handũ ndandĩkire marũa no tha cia Ngai ngakĩra mwathani Na hatirĩ mũteti ũyũ woka. Aca. Ona ndiũĩ kana nĩ ndĩ ndakorwo ndĩ hakuhĩ na mũteti tiga rĩu acio tuonaga ta rĩu TV-inĩ. Ĩni kana ta rĩu hau tũraheo basarĩ ũkamwona o hau. Rĩu rĩ no njugire nĩ Ngai. Nĩ Ngai is God. Ngaigua ihoya rĩakwa na akarĩcokia Na noho na tũgũkwĩra. mahinda make marĩa arona nĩmo magĩrĩire tondũ ingiuga atĩa. Ithuĩ tũgũkwĩra atĩrĩ nyina. Ndĩkie na karũgano kau ka Wacege. Niĩ ndona ũũ rĩ ũguo wokire rĩ katiguo Elisha ekire. Noguo. Ithe ti ũguo I think Ngai amatũmaga. No harĩa ngatwarĩ maumanĩra na Ngai ũguo agakwĩra thiĩ kũna tondũ rĩrĩ ithuothe tũtũrĩte tũhetũkĩte haha. Na rĩu niĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa hũthagĩra ngĩthiĩ Nyĩrĩ. No ndirĩ ndeciria no hakorwo mũndũ wĩ haha wĩna thĩna tondũ you can see mwena ũyũ rĩ nĩ mabrati make mũno, mwena ũyũ taguo, no hena mũndũ wĩ harĩa gatagatĩ. Ũtarĩ Twĩre weka nyina acege atĩ ithuĩ tũgũkũ tũgwakĩra oro kanyũmba oro ũgagũkũruta riri-inĩ ũyũ. Ngai angĩkĩenda nĩ wakũhe na nyũmba ya mahiga. Ndahana Na ũngĩkorwo rĩu niĩ njĩraga andũ ũngĩkorwo rĩu nĩ wagwĩkĩra nyina o ũguo nyina acege tũtarĩ twaingĩrana nawe na ndũmenya ũrĩa nyũmba ĩno Ũguo nĩ Ngai yakagwo. ũraka. Nĩ Ngai ũraka. Ũtũre ugĩte nĩ Ngai ũcio. Nĩguo. Na ũtũre ũmwendete na ũtũre ũmũrũmagĩra tondũ nĩwe ũtũtũmaga twĩke maũndũ maya me mothe. Amen. So ũyũ etagwo Simon Mwangi na arutaga wĩra na kambuni yendagia mĩgũnda ĩkoragwo kũrĩa Ruiru ĩtagwo Terrain Africa Properties Limited. Okay. No makĩendagia mĩgũnda kũndũ ngũrani ngũrani Matu, Gakeno na kũrĩa Kamuru na kũu kũngĩ guothe Joska. Na nĩ mũrata wakwa mũno ndamũrehe ũka tũthiĩ tũgeithie nyina acege na haha ũguo. Tondũ tuma kwĩna mũndũ ũngĩ tũrenda gũteithia na haha ũguo na nake ũrakoma rungu rwa mũtĩ. Arĩ we ũrako ũrĩ na gwa ũrarĩ na gwa gũkombora ũcio arakoma rungu rwa mũtĩ no Ngai nĩ ekũmũteithia na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Kuma hĩndĩ twambĩrĩirie gwaka nyũmba ĩno, nyũmba yaku nĩ ya 62, 62 house. Nona Ngai nĩ atũteithĩtie kũruta wĩra wake. Nĩguo. Koguo ũgagĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Simon, hena ũndũ ũngĩ ũngiuga tũrĩkĩrĩrie? Wacege niĩ ndakena mũno gũkũmenya. Ndikuga ũrĩa kamũigua atĩ kamũigua meraga atĩ amona taya. Atĩa? Kuga mũndũ nĩ mũthaka augaga atĩ Ti mũtũti. Ti mũtũti. Mũndũ amenyanaga na Ngai rĩ, ona ũngĩkorwo ũtaroĩ gwĩthamba nĩ ũthakaraga. Nĩ kũrĩ riri wa Nĩ Ngai. kũrĩ riri wa we Ngai. ndũngĩtĩkĩra niĩ thiĩ kanitha na nguo ndarũku. Niĩ mũndũ ahumbĩraga mwenzake. Koguo rĩ, nake Ngai akahota gwĩka atĩa? Kũgocwo. Ĩni. Sawa, sawa. Thank you mũno mwĩroreri. Thank you. Ũmũthĩ Ngũgĩ nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana. Ndagũtinda tua. Wandidia tua. Na mũnene wakwa Edward Mwai ndwakĩona kũrĩa mwanake ũyũ arandwara. Na ngeithi ciaku nĩ ndĩngwĩrire nĩ arandũmĩte. Oh, thank you ngeithi Bishop, twarĩ nĩ nake. ndakena mũno. Twarĩ nake mũthenya ũngĩ twĩna Jimmy na agĩtũtara tanga ũguo. No twageria gũgwĩta na thimũ rĩ, ndimenyaga gwathire atĩ ũkĩaga gũka. Cio ndarĩ o maũndũ-inĩ ma ndũndũrĩrĩ. Raini ikĩkanjara. Bishop na Apostle na atungatĩri othe a Jesus Winner harĩa hothe mũrĩ, thank you nĩ gũtwĩhoka mũno na channel ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja handũ ya rũma, tondũ rĩrĩa mwatũtũma nĩ tũkaga, kĩrĩa mwatũtũmĩra ithuĩ tũgakinyia. Ithuĩ twaugire tondũ mũtingĩhota gũka na gũkũ macinani, ithuĩ nĩ tũrĩũkaga on your behalf. By the way, wĩra witũ wa kwendia mĩgũnda mũno rĩ, ndũngĩtĩkĩrĩka ũtagũteithia andũ a gũkũ kĩ Athĩ. A gũkũ thĩ. Na ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ, ta rĩu ũyũ arĩ wĩra to gũteithia nĩ arĩ wĩra o ta ũrĩa Paũlũ twĩragwo nĩ hamathondeka kana nĩ njũa, you know, nĩgetha rĩrĩ kĩrĩa Ngai agũtũma nakĩo rĩ gĩgakinya kĩrĩa ũrĩa gĩkoragwo. So niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, arĩa othe mũtwĩhokete thĩinĩ wa YouTube channel ya Ngũgĩ wa Karanja, thiĩi na mbere kũigithia na kambuni ya Terrain Africa, nĩgetha na ithuĩ kĩrĩa kĩnini tũrĩhotaga gũ save tũkahota gũteithia andũ a society. Maita maingĩ ona ndũmenyaga kana tũteithagia mũndũ mwĩtainwo nake kana mũndũ wanyu, no kuona wonaga tũkamũrehera the society ũrĩa ĩikarĩte, na ithuĩ tũkahota kũnyitanĩra na inyuĩ Ngũgĩ. So ithuĩ tũtimwĩraga mũno mũigithie thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa nĩgetha ithuĩ tũtonge, aca, nĩgetha tũhote gũkinyĩra mũtumia ta ũyũ, mwanake ta ũcio tuma kũmũng'etera na kĩrĩa kĩnini. So ingĩra thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa kũhetũkĩra mtandao wa website www.terrainafrica.co.ke, wone project iria ciothe twĩkaga kana ũmacerere ng'enda-inĩ ciao ciothe, no Terrain Africa Limited, no Terrain Africa Limited, na no ũthiĩ wone project iria ciothe tũreka, na no wambĩrĩrie kũigithia na ithuĩ kũgerera mũbango ũrĩa tũkoragwo naguo wa Smart Club Ngũgĩ. Ũcio nĩ mũbango ũiyũkĩtio nĩ ciama. Niĩ ona ndireciragia atĩ ciama nĩ ikoragwo na nyota ya kũigithia. Mokĩte mũno aya makanyitana harĩa ha thoko, ta rĩu gũcokanĩria 100,000 ti raithi, no mũngĩnyitana mũrĩ andũ 10 cikinyaga na ihenya, mũkegwatĩra kamũgũnda mũgaikaikara nako mĩeri igana ũna mũkahota gũkendia. Ta rĩu twĩna project ĩrĩa ndĩrera andũ ya Liberty, na by the way nona kina bustani kũrĩa twarĩ twarĩaga matunda, andũ makĩte nyũmba thaka, ngagũtwara kũu. Andũ kai mũigithie thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa. Ndingĩhota kũmwĩra mawega marĩa mothe makoragwo thĩinĩ wa Terrain Africa haha, no mũngĩhũrĩra thimũ 0713 64 22 21 no hote gũgũtarĩria wega. Ũngĩkorwo wĩna representative waku ũrenda gũtũma athiĩ one project icio citũ, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Terrain Caravan, ũkahimbio ngari ya kambuni ĩgagũthiũrũrũkia project iria ciothe twĩ nacio. Ũngĩkorera project ĩmwe ĩna kawanja na nĩkuo ũrenda, ũgacagũra na ũkenderio bei o ĩrĩa twendagia last year. So Kambuni ya Terina Africa rĩ, niĩ no ndĩmĩrutĩre wĩra wa wĩhokeku, onawe no ũmĩrutĩre wĩra wa wĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kamura no amĩrutĩre wĩra wa wĩhokeku, tondũ nĩ andũ arĩa ndĩragweta moĩkaine maigithĩtie na kambuni ya Terina Africa. Thank you. Ndacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Wacege, tũkwendete oro gũkũgeithia na tũkwĩre nĩ ndari na andũ a Mwasco nĩ megũkũrorera maĩ, nĩ tũgũpush ũhoro wĩgiĩ thitima ĩyo, na ũrĩa Ngai angĩenda gũtũteithĩrĩria twĩke nĩguo twĩka nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Na we wĩ hau ũthiĩ na mbere na gũtũ-support, thiĩ na mbere na gũtũ-support. They are very very needy people that need us. Angĩkorwo hau no igue Ngai nĩ gũtũhe, ũtũhe ibati, ũtũhe ibati, ũtũhe thimiti, ũtũhe kĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno matwetereire. Namba no iria 0794308645, 0794308645. Rĩu ndoka kũ introduce nyina wa Chege, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkamũhingũrĩra nyũmba nĩgetha andũ matikarigwo mũtumia ũyũ ũrahingũrĩrwo nyũmba rĩ no at least makorwo mamũmenyete, matũnganĩte nake, nĩgetha tũgĩũka kũhingũra nyũmba rĩ magakorwo makĩmenya hihi nĩ nyina wa Chege ũhana. Nyina wa Chege, nĩ twakena mũno, no thiĩ na mbere na kwenda Ngai ũguo mwendete. Ndũkanarege gũtũhoera, ũikare ũgĩtũhoyagĩra nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Thank you so much, Simon. Thank you. Asante. Njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terina Africa. Kambuni ya Terina Africa tũkoretwo gwa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda, kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte project more than 10 na tũkaheana title. Kũndũ kũrĩa tũmenyekeire kuo mũno nĩ mwena wa Matuu, tondũ nĩkuo wĩbu ya mĩgũnda ĩrĩ. Ndoka ngĩkwĩra wega wa Matuu, hĩndĩ ciothe wĩ mũigithia roraga harĩa growth rate ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma mwena wa Matuu ĩkorwo nĩyo ĩra grow na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Matuu is second largest town in Machakos. Ĩgakorwo nĩ ĩkuhĩrĩirie Nairobi, ĩgakuhĩrĩria Thika, na ĩgakorwo mũno ĩna kabira ciothe itukanĩte, no tuge nĩ metropolitan. Ĩgacoka ĩgakorwo nĩyo ĩna kabira iria nyingĩ, na nĩyo barabara ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ other tribe magĩ connect magĩthiĩ mwena wa North Eastern, na angĩ magĩthiĩ Embu, magĩthiĩ Kĩrĩnyaga. So ũgakora nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya. So kambuni ya Terina Africa yũkagĩra hau, ĩgathikĩrĩria na ĩgathiĩ ĩgeka ũthuthuria wayo kũrĩa agũri ayo ĩngĩenda magũre iwanja. Twĩna project twĩkĩte nyingĩ mũno, na project citũ iria nyingĩ twĩkĩte, andũ nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ kũu magaka, tondũ mwena wa Matuu ũrabatara tu kuma Ruiru harĩa ndagĩka 40 ũkũrorera thimũ yaku igũthirĩra, ona ũtwarithĩtie na ĩrĩa tugaga 80 kilometers per hour, ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Matuu. Ũgeragĩra Thika Garissa Road, no ũgerere kinya mwena ũrĩa wa Kangundo Road, but the easiest route nĩ Thika Garissa Road. Kambuni ya Terina Africa nĩ ĩthiĩte kũu ĩkagũra mĩgũnda, ĩkairiga mĩgũnda yao, ona ĩgacoka ĩka make sure harĩa yagũra mĩgũnda nĩ handũ hega mũno. Ndĩrenda wĩ hau ngũtware mwena wa Matuu, ndue ndũrĩ wathiĩ. Ũkuoya ngari yaku kana ngari ya matatũ Nairobi, kuma haha gũthiĩ Matuu ũkũrĩha ciringi 150. Wakinya mwena wa Matuu rĩ, angĩkorwo ũrenda gũthiĩ project itũ ĩ mwena nĩ iria cia tene kana nĩ iria current, tuge for example ũrenda project ĩno tũreta Liberty Gardens, ĩyo nĩyo the current, reke tũmĩarĩrĩrie. Ĩ harĩa njĩra ya gũthiĩ Embu Kanyonyo Road, kuma Matuu gũthiĩ Kanyonyo nĩ 50 bob. Wauma hau ũrie mũndũ ũrenda gũthiĩ Kangonde. Kangonde is the next shopping center kuma Kanyonyo, nĩ kĩndũ less than 2 kilometers kuma hau, so ona no kuoya nduthi ũthiĩ na 50 bob. Ndĩrenda gũkwĩra wega wa Liberty tũkĩmĩ compare na project ici ingĩ tũkoretwo nacio. One, Liberty Gardens ũngĩmĩrora harĩa tũramĩoneire, tũramĩonire handũ haretwo Kanyonyo. Kanyonyo nĩ handũ hararuta wĩra 24/7, tondũ ngari iria ciothe irathiĩ Embu, irathiĩ Mwingi, irathiĩ Garissa ikomaga hau. So nĩ handũ hangurũĩte na rate nene. Hagasukuma Kangonde. Kangonde is the next shopping center karĩa tũngiuga nĩ kena o mini shopping center. Nĩkĩ? Kangonde hau shopping center hena Kangonde Secondary School ĩhutĩtie lami, hena Kangonde dispensary, hena Kangonde primary, nĩ another upcoming shopping center. Mũgũnda ũcio wĩ mita 500 kuma Kangonde shopping center. Nĩgetha ithuĩ tũwende mũno rĩ, nĩ kuona tũronire atĩ arĩa mangĩũka hau magũre mũgũnda nĩ kũ appreciate na ihenya, tondũ twĩ mũgũnda witũ nĩ tũrona Kanyonyo shopping center, nĩ tũrona Kangonde, nayo thibitarĩ ĩrĩa ĩrahingũrirwo juzi ya Forces ĩ harĩa Kanyonyo, twĩ mũgũnda-inĩ nĩ twahota kũmĩona. Ũngĩcoka ũtũrie nĩkĩ kĩratũmire twende mũgũnda ũcio mũno, Mũgũnda ũcio witũ arĩa maratwendeirie nĩ mageretie kwenderia kambuni ingĩ na mũgũnda ũrĩa ũratigarĩte nĩ ũguo nĩ ũcio. Koguo hena demand nene mũno na nĩ handũ ha gũkorwo na growth nene. Mũgũnda witũ twagũra nĩ tũrawĩirigĩra na chain link, nĩ ũkuonio na tũrekĩra permanent gate. Tũraũtua tarĩ Nairobi. Ũngĩũka ũcere thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, ũgwĩciria wĩ Runda ona kana wĩcirie wĩ Gĩtengera kũrĩa Milimani Court. No nĩ matu ũtwarĩtwo nĩ kambuni ya Terrain Africa. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, Jeremia 32 Ngai we mwenyewe nĩwe wamwĩrire thiĩ ũgũre mũgũnda na ũheo title na wĩhithĩre. So mũgũnda ũyũ wa Liberty Gardens tũrawendia 350,000 wagũra kashi, wagũra na installment ya mĩeri 3 tũgakwenderia 380, wagũra na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 420,000. Why Terrain Africa? Terrain Africa mĩgũnda yao ithuĩ tũtithiaga another project tũtakũhete title. Ũngĩrora igongona tũrarĩ narĩo nĩ tũraheanire title cia mĩgũnda ĩrĩa yothe twanakorwo nao na tũgakorwo tũkĩmũthaithĩra mũno. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte na kambuni ya Terrain Africa, hanyũka na ihenya ũgĩre title yaku. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, Terrain Africa nĩ ĩkumĩtie mũno kũ dedicate mĩgũnda yao tondũ mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩrutĩirwo agano ithuĩ tũtoĩ. Ithuĩ twendaga twagũra mũgũnda witũ tũkaũ dedicate na tũkaũneana kũrĩ aigithia aitũ. Nĩ tũĩ nĩ tũrerirwo tĩri nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũrĩ kanua. Kaũndũ kau kangĩ nĩ tũmĩkaga sure nĩ twamũhe offer ta kambuni ya Terrain Africa. Tũrauga atĩrĩrĩ, wabuku na kambuni ya Terrain Africa rĩ, thaa ici kwĩna learning bonus. Atĩ wabuku na ithuĩ okorwo ũrabuku na 100,000 tũgakũhe 10%. Wagũra 300 tũrakũhe 10%, koguo ũgũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũcio 315,000 tondũ o mũndũ wothe kana nĩ kũbuku nĩ tũramũhe 10% discount. So wĩ hau na no wende gũtũhũrĩra thimũ, niĩ nĩ nyendaga ngaheana thimũ yakwa nĩ 0713 64 22 21. Namba ya kambuni nĩ 0794 355 161. Ofici citũ ikoragwo mwena wa Ruiru harĩa BD House, second floor room C7. Ona thikũ ici ũngĩũka harĩa tu ũrie kambuni ya Terrain Africa, ũrie Soja, ũrie andũ a nduthi, nĩ magũkwĩrĩra tondũ nĩ tũhotete kũnyitanĩra na society na magatũmenya na njĩra ĩrĩa njega. Tũĩkaine mũno tondũ BD House nĩkuo kwarĩ NHIF, so gũtirĩ ona ũngĩ drop nĩ ngari ha ũrie BD House nĩ magũkwĩrĩra. Nĩ ofici yakoragwo ĩ very busy hĩndĩ ĩrĩa NHIF yarĩ ho, koguo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tuoire ofici ĩyo yarĩ na NHIF. So mũigithia wĩ hau na nĩ wĩrirĩte kũigithia na mĩgũnda ya kũgũra wake ũtũre ũkawĩigithia na kambuni ya Terrain Africa na ndũkerira.